Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gwĩkana na ithuĩ, na nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 wakamwĩra tũthiĩte gwĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yanjĩrĩirie waki wa barabara cia matũũra kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 kĩrĩa kĩrĩgĩte kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno. Nĩ ikinya rĩkeneirwo nĩ aikari ĩno kuona atĩ barabara nyingĩ mũno nĩ ithũkangĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kura mwena ũcio. Julius Karaithi wa Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kaingĩ rĩrĩa mbura yaura nĩrĩo aikari a matũra ma Kandaĩ na Baragwi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makinyagĩrwo nĩ ruo rwa ũthũkangu wa barabara cia matũra maya iria itũmaga maremwo nĩ gũtwarithia wega mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo, kũhĩtũkio na kũrutithio wĩra gwa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 iria cia gũthondeka werũ barabara na njĩra ya gũciĩkĩra maramu kũhete aikari mwĩhoko wa kwagĩra kwa maũndũ na makĩria harĩ miumĩrĩre na mĩingĩrĩre mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ twagĩa link ya kumagara ũrĩmi wa kahũa. Thaa ici ngari citũ iria ikuaga kahũa cia ng'ombe nĩ ikũhota kumĩria kahũa. Mbunge ya kaunti ĩno yaigĩire mirioni 1 o wandi irĩ cia gwĩkĩra maguta matinga na iragita nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra na kũhotithia magetha kumĩrio kuma mĩgũnda-inĩ na ũhũthũ. Ta nĩ twĩ nĩ tũrakoretwo twĩkarĩte bani tũtathondekete bara ici, no ndĩruga maguta nĩ meganu arĩa me bajeti-inĩ kĩogu tũnyitanĩire na thirikari ya kaunti, tutahakikisha barabara zetu 50 kilometers in Baragwi ward ciothe nĩ nĩme cigekĩrwo maram. Kũringana na aikari, gũthondekwo gwa barabara nĩ ũndũ ũmwe ũkũmateithĩrĩria makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa mbura na kwagĩrithia wonjoria taũni-inĩ nini iria itakinyĩrĩka kumana na ũthũkangu wa barabara. Magetha rĩu matukũ aya nĩ tũrumĩria wega, nginya ũngĩcũthia mũmaretere indo nyingĩ mũno gũkũ, tondũ nginya arĩa matarumagĩra kũrĩa, andũ ma ngandamia, arĩa maragũraga ngandamia, arĩa mararetaga marigũ gũkũ, andũ arĩa mararetaga o mũndũ kĩndũ gĩake gũkũ thoko nĩ marabota gũkinyia atumia ma thoko. Nyenyi nĩ iramakinyĩra wega, tũtirathĩna nyenyi, nĩ tũragera mũno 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 mũno. MCA wa wadi ya Baragwi David Mathenge augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgarũra ũthiũ wa barabara ciothe cia kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Na kuma aba taũni nĩ tũrathondeka ĩno ĩngĩ ya gũikũrũka ũguo mũkĩndũ, ĩcoke yumĩre kũrĩa Thimu factory, tũmathondeku ya kuma Thimu factory kwambata nginya Mũkarara. Nĩ tũrona rĩu tũbiri nduka tũrathiaga wega, thibitarĩ tũrĩthiaga wega, kũrĩa kuothe tũrĩendaga kahũa tũrĩtwaraga factory wega rĩu. Bajeti ya kaunti ĩno yonekete kũguna makĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na barabara na kũgucĩrĩria kwanjĩrĩria gwa tabarĩra nyingĩ wandi-inĩ cia Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Haya, na hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ nona cianda thaa 5 na ngakũria na gĩtĩo tũnyitanĩre hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thaa ici ngwamba gũtigana rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge, thutha ũcio tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na Michael Njenga na athuri makĩrora ũhoro wa ũhiki wa Ũgĩkũyũ. Ti rĩmwe ndigagwo nĩkĩ ũreka gwakwa. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Mũigai wa Njoroge, no agakĩarĩrĩria ũhoro wa ũkoragwo wĩ ũrigithĩtie andũ othe mũno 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 thĩinĩ wa thĩ, ũhoro wĩgiĩ wendo na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ngoro. No maũndũ macio mothe manjagĩrĩria o harĩa ũgũrani-inĩ nĩmo tũkwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkĩanjĩrĩria, reke tũingĩre thĩinĩ wa ithagumia, na ithagumia ritũ rũcinĩ rũrũ nĩ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 24, Genesis 24 mwari wa 49 nginya 58. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ mũgwathĩkĩra mũnene wakwa, mũmwĩke ũrĩa kwagĩrĩire, njĩrai; ongorwo ti ũguo, njĩrai, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Nao Labani na Bethueli makĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio umĩte kwĩ Mwathani, na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩtua. Rebeka nĩwe ũyũ, muoe mũthiĩ agatuĩka mũtumia wa mũrũ wa mũnene waku, toguo Mwathani oigĩte. Rĩrĩa ndungata ĩyo ya Abrahamu yaiguire ũguo, ĩkĩinamĩrĩra ĩgĩthathaiya Mwathani. Ĩgĩcoka ĩkĩruta mathaga ma betha na ma thahabu na nguo, ĩkĩhe Rebeka. O na nyina wa Rebeka na mũrũ wa nyina na Rebeka nĩ maaheirwo iheo cia goro. Ndungata ĩyo ya Abrahamu hamwe na andũ arĩa maarĩ nayo magĩkĩrĩa irio, makĩnyua na makĩrara kũu. Mokĩra rũcinĩ, ĩkiuga atĩrĩ, rekei njoke Kwĩ mũnene wakwa. No mũrũ wa nyina na Rebeka o na nyina makiuga atĩrĩ, Reke mũirĩtu aikarange na ithuĩ ta matukũ ikũmi ũguo, acoke athiĩ. Nayo ndungata ĩkĩmera atĩrĩrĩ, Tigai gũtũma tũikare, amu Mwathani nĩatũmĩte hootane. Reke njoke kwĩ mũnene wakwa. Nao makiuga atĩrĩ, Reke twĩte mũirĩtu tũigue ũrĩa ekuuga. Magĩgĩĩta Rebeka, makĩmũũria atĩrĩrĩ, Nĩũkwenda gũthiĩ na mũndũ ũyũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, Ĩĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro, nĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 24, kamwari ga 49 nginya ga 58. Na kĩrĩkanĩro no gĩcokaga hau gĩgathianga hau mbere mbere mbere, gĩgakĩheana ũhoro, rĩrĩa makiugire nĩ megũgĩthiĩ nake, na rĩrĩa akiugire ĩĩ nĩ egũthiĩ. Kĩrĩkanĩro gĩthiaga na mbere gĩkauga, magĩkĩreka Rebeka o hamwe na ndungata ya mũndũ wa nja ĩrĩa yamũtungatagĩra mathiĩ na ndungata ya Abrahamu na andũ arĩa mokĩte nayo. Nao makĩrathima Rebeka na ciugo ici, Mwarĩ wa maitũ, ũrotuĩka nyina wa andũ ngiri na ngiri, njiarwa ciaku irohootaga matũũra ma thũ ciacio. Nĩ mwaigua ũgũrani harĩa wanjĩrĩria. Karanja Mwangi, karibu sana. Asante. Karibu, karibu. Thayũ, thayũ. Thayũ, tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. No kĩambĩrĩria, ngwacĩ nyingĩ ngwendaga twambe tũingĩre harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ tuone ũgũrani ũrĩa wathiaga hingo ĩyo. Na nĩ weka wega, tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩega na nĩ kĩheanaga maũndũ maingĩ na kĩũgĩ mũingĩ ũtathiraga. Ngwenda kũgeithia mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi, ndĩkĩrĩ mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Mũrũria, ndĩ mũigwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda, na marika merĩ ma wathani ndĩkĩrĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi, na gwitũ kĩhumo nĩ Rwathia, Mũrang'a, Kangĩma, na nĩngwenda gũkũnyita ũgeni mũno we ũtũthikagĩrĩria na ũtwĩroragĩra, arĩa maratwĩrorera through mĩtambo ya thimũ na arĩa mekĩraga Inooro TV website www.inoorotv.co.ke, kũrĩ arĩa makĩrĩ mũciĩ magĩtwĩroreire, na nĩ njũĩ ona Gĩcirũ nĩ anjĩra ngũgeithie e kũrĩa Germany. Ah, okay. Ĩni. Ngageithĩka mũno Gĩcirũ. Ĩĩ, ũguo nĩ ngũgwe inyuothe karibuni na andũ a Gĩkũyũ Academy. Ndĩ na andũ aingĩ mũno mandũmĩra message ya me locked. Me locked. Na ndĩkĩmere Gĩkũyũ Academy nĩ Sunday na mũgoka inyuothe. Njenga Mbui tũkwaria nyone kana nĩagakorwo kuo. Kũmenya ũrĩa gũgaikara. Ũrĩa gũgaikara nĩgetha twarie cia ũndũire na tũhote gũcokia ciũria icio nyingĩ. Asanti, asanti. Thayũ, thayũ. Ningĩ twĩna mũthuri wa Cira wa Kĩboi. Thayũ. Karibu sana. Thayũ wa Ngai. Niĩ ndirĩ na ũru tiga no gũgĩkwaga, na ndagĩkwaga nake mũthikĩrĩria no hwanjagĩire. No ningĩ gũtirĩ ũhoro, no twacoka rĩngĩ. Njuge niĩ ndĩ thayũ na ndirĩ na ũru. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Wacira wa Kĩboi, ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya cai, na ndakĩgeithia mwĩroreri mũno mũno ageithĩke. Ndĩmwĩre gwitũ nĩ kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ, gatũra kanini getagwo Mũkarara, gathuthi nĩko itũra rĩrĩa inenanene. Kũu nĩkuo nyumĩte ngoka Nairobi, na gũkũ Nairobi nokuo tũgĩthũkũmagĩra na nokuo tũgĩikaraga, na nĩ ndĩrakĩhoka mwĩroreri nĩ agũikara hau na nĩgetha tũkinyũkie o ta ũguo twarĩkia kũgweterwo nĩ mandĩko matheru makĩaria ũhoro wa ũgũrani na ithuĩ nĩgetha tũgerie kũũtindĩka o harĩa Ngai agũtũhotithia. Na nĩ inyuĩ nĩ mwĩ twĩroreire mũno andũ akwa arĩa tũtindanagia nao, nĩ njũĩ rĩu thaa ici maikarĩte harĩa Plateau matwĩroreire mũno mũno mũno. Koguo athuri acio ndĩramenya matwĩroreire hau mena gĩtonga na mũkũrinũ wa harĩa bypass no aragwĩta. Ĩ, harĩa Smallville arauga wire njenga oke. Akĩnjĩtaga na mĩhehu mũndũ ndagĩtanaga na kaũ aranjĩta kanene. Nginya na thimũ akanjĩra niĩ thiĩ wire wa gĩthomo nĩwe wetana haha bypass. Ĩ, harĩa Smallville tũthiĩ tũrĩe nyama na nĩ njũĩ nĩ hagĩre nĩwe wĩhũtagia. Ũguo handũ hau mũno. Woka ũke tũrĩe nyama ĩyo, na rĩrĩa amenya no magĩtwĩroreire mamũkĩre ngeithi citũ. Koguo mũikare hau na Maina Wacege Chance Aluminium Gĩkoba nĩakũnjĩte ngũgeithie. Ĩĩ, asanti. Thayũ. Asanti, thayũ, thayũ. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Twanjĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani na twanjĩrĩria na kuona ũgũrani. Nĩ ibuku rĩkĩanjĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria 24 kuma harĩa igũrũ ĩgakĩanjĩrĩria o ũrĩa Kĩambĩrĩria o ũrĩa eh, eh, Labani matũmirwo magĩkĩrwo thiĩi mũcarĩrie mwana wakwa na mĩhĩtwa mĩingĩ mũno yekĩrirwo hau no ĩgagĩũka nyingĩ yakĩonania nginya ũrĩa marĩgĩũka na magĩtware kĩ ona indo na nginya o ũrĩa kũrĩthiĩ na mũirĩtu ũyũ atuĩke mũirĩtu ũgwĩtwo Rebeka atuĩke nĩ arathimwo atĩ to kũneanwo aneanwo tu aneanwo na aneanwo na kĩrathimo erwo athiĩ na athiĩ na kĩrathimo na ciũria nyingĩ mũno iria cikoretwo cikĩũrio eh, thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ciũria ciĩgiĩ ũgũrani na nĩkĩo tũrenda kwarũka ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũgũrani tinauga ũhiki twauga ũgũrani nĩ ũhoro wa ma kumanagia harĩa mariũhana nginya harĩa marĩtuĩka nĩ magũrana nginyagia arĩa marĩtuĩka rĩu nĩ makĩgĩa na mũciĩ wao o enyewe na nĩndĩrona andũ aingĩ mũno haha eh, maroria ciũria already morning Mike eh, njũrĩria kũrĩ athuri acio uh, a gĩtĩo atĩrĩrĩ ndĩ mũhiku na ciana ithatũ no mũthuri ndarĩ athiĩ gwitũ Eh, ageka atĩa athiĩ kũu Eh, eh, na ak- ũngĩ akoria ũngĩ akauga eh, thayũ mũingĩ ĩtagwo Jane ndĩ mũhiku nĩ mĩaka 18 rĩu mũthuri wakwa ona ndarĩ ahe ũhoro wa kwenda gũthiĩ gwitũ angĩkua rĩ ingĩka atĩa no igua Ndaigua. Ciũria nyingĩ mũno mũno ira ira irarehwo ũgũrani nĩ tũingĩre ho. Ngai Mũthuri ti wa cira. Nĩ thayũ ndĩra ma Ngai no gũtũma tũkinye harĩa twendaga tondũ nĩ itanya ritũ ithuothe ciũria ta ici ciothe na ingĩ cia andũ angĩ makirĩte ngoro-inĩ. Ngai nĩ agũtũteithia kũu gatagatĩ-inĩ cithiĩ cingĩranĩte no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ndĩciria nĩ wega tũteithie nginya anake nĩgetha marĩgĩtuĩka a kũhikio a kũhikia airĩtu na tũkiuga ũguo rĩ nĩgetha tũgĩkinyĩrĩra ũyũ ũyũ ũrauga atĩ we aikarĩte mĩaka 10 tũkĩanjie makĩanjia ĩ nĩgetha marĩgĩkinya harĩa mĩaka 10 tuge atĩ ũrĩa watho wa Gĩkũyũ waragia rĩ waragia ũhoro wa mũndũ arĩkia kũigana akĩgĩe mũka nĩgetha makĩambĩrĩrie mũtũrĩre na rĩu mũtũrĩre nĩ wa mũirĩtu na mwanake o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ makĩonana tugaga mwanake na mũirĩtu nĩ ta mũndũ wĩ kũrĩa gwĩtagwo ihakwe ihakwe nĩ kũndũ gũtumanu mũno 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 kũrĩa kumaga ndumbĩ iria ciayagwo mĩatũ eh, nduma-inĩ ĩyo ndumanu ũguo rĩ nĩ kũndũ kwĩna mogwati maingĩ mũno no Ngai no akĩmũteithagia rĩ ihakwe rĩu akaumĩra anyitĩte kĩndũ kũu akumĩra nĩ akuona mwanake mwanake nĩwe ũrĩkĩona mũirĩtu tondũ ũroma aragĩthiĩ nginya rwĩmbo-inĩ na rũkĩiyũire andũ aingĩ nĩ arĩkĩona mũirĩtu akĩona mũirĩtu nĩ arĩkĩona noyo anga no tũtwarane handũ ũndũ ũrĩa wa ma na wagĩrĩire gwĩkĩka nĩ atĩ gũtirĩ mwanake ũmwe ũmwe ũbatiĩ kũnyita mũirĩtu ene anjie gũikara onake ũyũ nĩ mũndũ ũreretwo na agakinyanĩra haha nĩ wa mbũri ciene na ng'ombe kwĩragwo mũirĩtu ũyũ no kĩmũini ũkamenyaga no wa mbũri cia mũndũ na ng'ombe atĩ aharĩrĩtio na agagĩkinyanĩra haha ũguo nĩ abatiĩ kũmenya mwanake abatiĩ kuoya mũirĩtu arĩkia kũmenya mũirĩtu ũyũ nĩ harĩ ũndũ marerana rĩ athiĩ ere ithe nake mũirĩtu aigua kũrĩ ũndũ marerana rĩ athiĩ ere nyina nĩgetha ithe rĩ akĩũrie mwanake ciũria mũirĩtu ũcio ũrauga rĩ nĩ ũmũrorete tondũ rĩu ũmenye rĩrĩa mwanake aruire rĩ nĩ mahotire kwaragia maũndũ mamwe na ithe tondũ nĩ makuhanĩrĩria ũguo akĩmũhe cio mũirĩtu rĩ ithe nĩ akũmwe mwanake nĩ akuga niĩ ndĩrona ndĩ mũiganue no nyende mũirĩtu na mũirĩtu ũrĩa nyonete rĩ nyonete kũna na hau nĩho nake ithe arĩkĩharĩrĩria eh, niĩ nani tondũ ndingĩenda wĩke maũndũ ũgacokera rĩ nĩ wega kwamba gũtuĩria mũciĩ ũcio mũthuri arĩ ũgĩ wake mũingĩ nĩ agũgĩtuĩria mũirĩtu ũcio nĩ waũ mũirĩtu ũcio ũcio maikaraga atĩa na ndĩrenda kwaria ũguo nĩguo kwagĩrĩire no ti kũnyita mũirĩtu mũkaingĩra nyũmba na mũkanjia atĩ ona thoguo nĩ kũmenya akamenya no agĩire mũka tondũ ĩ angĩkorwo kũu wagũrana kũu ũrenda mũirĩtu ona mũirĩtu ũcio nĩ wanyu tondũ na rĩngĩ ndũĩ ĩ angĩkorwo ithe kũrĩ hĩndĩ athiĩte ũguo gũkĩgĩa ũndũ agĩtuĩka mũirĩtu ũcio nĩ abatiĩ kwamba kwaria na ithe wao na aria na ithe wao rĩ ithe nĩwe ũrĩmũkinyũkithia makinya ma kuga atĩ tondũ tũtirenda kĩndũ gĩgoka tũcokere rĩ niĩ no nyende angĩkorwo mũciĩ ũcio nĩ wonete biũ nĩ ũkũhota ũthiĩ ũndware kuo thiĩ njĩre ithe ũguo tondũ mwanake ndathiaga kuga ndathiĩ kũgũrana mwanake ndathiaga kuga ndathiĩ kũracia mwanake athiaga kuonia ithe tondũ we rĩrĩa e mwanake Nĩ mako na nĩho haritũhagĩra andũ aingĩ mũno, anake na airĩtu. Mwanake abatiĩ gũkorwo nĩ aracera kwa mũirĩtu, akamba akonio mũgũnda wa ti mũgũnda, nyina wao, gũkũ gũikaraga atĩa, gwitũ twakĩte haha, nĩgetha rĩrĩa makarĩkanĩra kaũndũ rĩ, nĩ akahota kũrehe ithe gũkũ, nĩgetha ithe nake arie ndeto cia ũgũrani. Ũguo mwanake aceraga. Ta rĩu ona gwakwa no nyonaga maracera hau, na ndũĩ mbũkũ ĩgũciara ũmenyaga na kwĩmunyũra nda. Rĩu gwakwa nĩ ndĩrona mbũkũ ikĩmunyũra nda ĩ. Nganjia kuona mwanake nĩoka na kairĩtu ĩ, na ndũĩ ndikũria nyina wa thaka na ithe wa thaka nde maitho. Niĩ nĩ horere, niĩ nyone harĩa ũndũ hathiĩ. Ũyũ wacera anyue cai na heo irio na ndakahe ndeto, tondũ ndeto icio ndingĩenda twarie na mwana. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ akenda rĩ, mũirĩtu akwĩra nyina, nĩwona ũcio uma harĩa, tiga ũyũ uma mũraihu, ũcio nĩwe ndĩrakwĩraga harĩ ũndũ aranjĩra. Nĩ mwana mũirĩtu ũrera nyina, nake mwanake rĩ, athiĩ kwa ithe kũrĩa ciarĩtwo, ere ithe, niĩ na niĩ nĩ nyonete mũirĩtu kwang'ania. No nĩwaigua no aceraga na mwanake ndakĩgirĩtio gũgĩcerera mũirĩtu, no ndakagerie mwanake kũheana ndeto mũciĩ ũcio, tondũ irĩ na heani. Rĩu mwanake no kuma kauma haha athiĩre ithe, nake ithe nĩ mũgĩ, nĩ akũhota kũmenya ũrĩa akũingĩra mũciĩ ũrĩa amwĩre, niĩ mwanake ũyũ, ndeto icio ũrahereke ngerwo nĩ ithe. Niĩ thiĩ na nĩkĩo iguaga mũndũ akinya mũciĩ ũrĩa akoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe woka rĩ, rĩrĩa mũkũbangaga thabarĩ rĩ, mũkũbangĩte mwoka gũtwĩra atĩa, nĩgetha mwanake ũrĩa agĩũke auge niĩ, ithe akiuge niĩ mwanake ũyũ nĩwe ũnjĩrĩte gũkũ kũrĩ kĩndũ onete, na nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũka. Rĩrĩa marĩũrio muoke, tondũ nĩ mwarera, nĩ mwanyua, nĩ mũgũkĩte nĩkĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩharo gĩtheru kĩbange wega, atĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ithe nĩoĩ gũkũ na nyina nĩoĩ gũkũ. Ũguo rĩrĩa tũkũbanga na tũiguithanie rĩ, maiguithanie no matwarithanie rĩ, nĩ gũkũgĩa na kĩambĩrĩria. Mwanake wa mbere, tũcoke harĩa tene, tondũ maũndũ kinyi nĩ ũkinyũkagio, kinyi no ũrakinyũkio rĩu ndahũthĩra thaa ici. No mwanake wa tene ekaga ũguo, na nĩ ithiĩte itwaranĩte. Athiaga kwa mwanake, kwa mũirĩtu hwainĩ mena mwanake ũngĩ, akamũtwara, magathiĩ magaikara riko-inĩ, makaheo ũcũrũ, nĩ tondũ ũcũrũ nĩguo warugagwo. Makundio ũcũrũ manyua rĩ, nyina nake ti mũritu, akehera agathiĩ kwa mũiruwe, agatiga mwanake ũyũ na mũirĩtu na irĩtu aya makĩrĩ riko-inĩ makĩarangia ndeto cia rika rĩao. Ũguo gũtiarĩ mehanda njĩra atĩ airĩtu mehande bara, maikaraga harĩa makĩnyua cũrũ. Mwanake rĩrĩa rĩnengerwo nĩ mũirĩtu, hau nĩho rũthiomi ruokagĩra, o rũrĩa tugaga nĩ ruo ngũmba ya ũgĩ. Akamũnengera ũcũrũ mwanake, nake akauga, na tondũ waheo ũcũrũ ũyũ, niĩ ngwenda wa hingo ciothe. Nake mũirĩtu, tondũ no mũthomithie rĩ, nĩ mũtonye ndũgĩra rĩ, akauga atĩ ũcũrũ wa hingo ciothe icio no njĩrire mami, tondũ nake nĩ aigua ũrĩrwo. Rĩu nĩ mambia kwaranĩria na ũgĩ. O mũthĩ marehanda bara, ona gũtirĩ ũcũrũ ũrera, no ũcũrũ ũyũ nĩguo tũcokaga gũkundanio. Ngĩririkana harĩa mbũri-inĩ cia mũhĩrĩga rĩ, nĩ hakundagio mũirĩtu akundio ũcũrũ, mwanake akundio ũcũrũ, akerwo ũcũrũ ũrĩa watindaga ũgĩtia gwitũ rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũũnyua. Akanjia kuga kĩhure, na rĩrĩa arauga kĩhure rĩ, harĩ ona rũthiomi rũngĩ, ũgĩ wothe no rũthiomi. Rĩrĩa arauga kĩhure rĩ, na gĩthũngũ kiugo kĩrĩa mangĩigua na ihenya rĩ, nĩ romance. Kũhurwo, kũhurĩrwo iratũ, nĩ kũharĩrio, nĩ romance ĩrĩa. Koguo nĩkĩo arauga kĩngundio ũcũrũ. Ngwendaga kuga mwanake ahoya ũcũrũ, mũirĩtu agatigwo akĩra nyina, na nĩ ngwĩragwo ũcũrũ. Nake mwanake agakiuga, harĩ handũ ndĩrathire na ndĩrerwo no heo ũcũrũ, rĩu ndĩrakĩenda ndeto icio tũgakĩũria. Hau nĩho ithe arĩũkĩra na ũgũrani wothe wambwo nĩ aciari, ndũkagerie kwambwo nĩ anake na irĩtu na mawamba ciana, no ciana no marĩcoka gũte, na rĩrĩa marĩte marĩte, tondũ harĩ kĩrathimo gĩkũrũgĩrĩirwo o harĩa mbere kĩambĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũbangagwo, kĩngĩaga kũbangwo nĩ aciari, ũmenyo wa ciana ndũrĩ, matirĩ maruona rĩngĩ. Na mũndũ wanaruona ena mwĩcirĩrie mũnene. Ũririkane tugaga mũciari kana mũndũ mũkũrũ arũgagia meciria, no mwana kana mũndũ mwĩthĩ arũgagia ũru, tondũ wa mĩtũkĩ ũrĩa tugaga angĩtemwo thakame ĩngĩrũga o kũrĩa, ona angĩthiĩ bata mũnini no ikio kũrĩa macini-inĩ iria, no angĩrwara ũgĩe meciria ma kũgũa. No mũthuri ũyũ wathiĩ wamwĩra nĩ wona kairĩtu kũna, ambaga kũrũgia meciria kilomita magana maingĩ mũno, koguo arona ũraihu mũingĩ wa maũndũ. Ona akona kĩrĩa gĩgoka, tondũ nake no mũkindĩrĩku na arĩ na rũthiomi rũkemi rũrĩa rwitũ tugaga ruogo nogo nĩ ritho rĩa hanene. Koguo mũthuri ũyũ nĩ arona haraihu. Tũngĩhoka mohiki maitũ makaragĩrwo nĩ aciari, ndũngĩkaigua macira mangĩ tũtindaga namo. Ta rĩu gwakwa wabici ndindaga andũ magĩũka kũhe ndeto ta icio atĩ niĩ rĩ, niĩ nĩ twatiganire ĩ, na ndigĩtwo na ciana ithatũ, na tondũ ndigĩtwo rĩ, ngamoria nĩ ũrĩ wera aciari ndarĩ oka gwitũ. Rĩu ona to mwathiĩ kwĩra aciari nĩ mũtiganĩte rĩ, nĩ mwamerĩte mũkĩambanĩrĩria mũciari akũingĩra ha korwo hamba kwambĩkwo ũguo ndarehe rĩ, mũciari nĩ agoka kuga niĩ mũciĩ ũyũ ndarĩ gũkũ nĩ ũkũririkana mũthenya mũna na tũkiuga ũna, na rĩu ndacoka ndona ningĩ mũirĩtu na gũkũ, ngũkĩendaga o inyuĩ mwaneire mũnjĩre atĩrĩrĩ, handũ haha thiĩte atĩ. Hau nĩho hatũmaga tũinibũbu aciari. Aciari aya no marĩcoka maharĩrie njohi ya njũrio angĩkorwo mũciĩ ũyũ nĩwetĩkĩrĩka, nĩmetĩkĩrwo. Ũririkane harĩa mbere njohi ya njũrio ĩtanaharĩrio, mwana ithe mwanake era ithe ndĩna kairĩtu nyonete no njohi ahandaga. Ahanda njohi akarekania, tugaga akarekia o ũrĩa wĩna ndũgĩra nyingĩ, tathiĩ kwa mũthuri mũnaĩ ũmwĩre ndĩramwĩta, agoka magaikara o harĩa magakunda. Na ĩyo ti njũrio, nĩ kũnyua nĩgetha amũrie atĩrĩrĩ, gwaku nĩ kuone kĩndũ ĩ, tathiĩ ũharĩrie ndeto icio. Rĩu ĩyo yuma manyuĩre harĩa na amũne kamũinũke nako. Koguo ithe wa mwanake nĩwe ũrĩtũmanĩra ithe wa mũirĩtu amũhere ndeto ici, na nĩ harĩ nyuaga njohi amwĩre njohi ĩno ũkirire ũkũhe rĩ, nĩ ndeto irĩkũ ũnjĩtĩire haha, tondũ ũragweta no njohi ũranjĩkĩrĩra kũnjĩkĩrĩra haha. Nĩho arĩmwĩra gwaku rĩ nĩ kuone kĩndũ. Nake athiĩ aharĩria rĩ, nĩ arĩkĩrwo kwĩna Wangeci wa ng'ania, kwĩna tondũ ĩrirwo nĩ Wangeci no ndanamenya nĩ wa gĩthakũ kĩrĩkũ, tondũ mawangeci makĩrĩ ta atano, tondũ mĩciĩ nĩ ĩtano. Wangeci wa Kĩboi, wa ng'ania wa Kĩboi, ng'ania wa Kĩboi. Rĩu nona marĩkorwo na mawambũi na mawangeci a Kĩboi aingĩ kũu. Nĩ arĩhota gũkĩthiĩ kũria nĩ wa gĩthaku kĩrĩkũ, erwo nĩ gĩakwa, nĩndaiguĩte anjĩra ũguo hwaĩ. Ndeto ici ciaharĩrĩka rĩ, nĩguo mũthuri ũyũ njohi ĩkahandwo ĩngĩ kũrĩa mũthuri mũthuri thikũ ciakinya nĩ arĩcoka o kũrĩa auge ndeto iria ndĩraheirwo rĩ, nĩ ndĩraciguire na icio itirĩ na thĩna. Nake mũthuri nĩ akoretwo atuĩrĩrĩria harĩa ũguo. Rĩu ũrĩa nĩ akũhanda njohi ĩngĩ ya gũgathiĩ nĩgetha mathiĩ mũthenya wa gũthiĩ kũria mathiaga na njũrio, tondũ nao hara harĩ ikinya marambĩte gũkinya rĩa kũmwĩra gwaku nĩ kuone kĩndũ na nĩ ngũthiĩ kũria. Atuĩria nĩ agũka amwĩre ndeto iria ndĩratuĩririe na ndinaigua irĩ na mbara. Nĩho mũthuri akahandĩra njohi ya njũrio nĩgetha magĩũke nayo ũguo kũrĩa ndĩkaregwo ta ũrĩa ĩraregwo ũmũthĩ. Tondũ nĩ marakĩbangĩte atĩ rĩu ndeto iria ndĩratuĩririe na nĩ ndĩramenyire nĩ wa gĩthakũ kĩa ng'ania, gĩathĩ kĩrĩa ũkũbanga nĩ ũgagĩũka ũguo. Arĩa nĩ magoka makore gĩathĩ kĩeterere na njohi ĩkĩhĩaga mwene akinya ũguo, no magagĩũka makore marĩ eterere nĩgetha makĩheane njũrio, nĩgetha nake akĩmũkore mena athuri angĩ na matigagĩkorwo mũhĩrĩga mũnene hĩndĩ ĩno ya kũrania gũtikwenda bũrũri mũgima, tondũ rĩrĩ ndũĩ to nginya wĩtĩkĩrwo. Tũragĩthiĩ nginya na chopa thikũ ici. Twagĩthiĩ na chopa njũrio nĩ twĩtĩkĩrirwo njũrio nĩ gũka tuoka kũrĩa na tũgũthiĩ andũ anini a mwena witũ, ona arĩa tũgũkora andũ anini. Mũthenya wa rũracio nĩguo tũgakora andũ marĩ aingĩ kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ. No mũthenya wa njũrio ĩrabatara andũ anini mũno nĩgetha makinye ikinya rĩrĩa rĩho. Hĩ, atĩ twanjĩrĩria o harĩa atĩ matirĩrũgama njĩra-inĩ. Matingĩrũgama. Matirĩikara gũkũ Facebook-inĩ na WhatsApp manjĩrĩirie kũnene mũno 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 mũno, na atĩ mwanake nginya nĩ arĩthiĩ kwa mũirĩtu na makinya nĩ magũcoka nyingĩ moyo marĩa megũkinywo makinyĩtwo makinyĩtwo. Thikũ ici makinya maragĩkinywo mateng'eretio mũno. Naigua nĩ anjĩrĩria mũthuri ti wa cira, nĩ anjĩrĩria o harĩa, nĩ anjĩrĩria nyingĩ ũhoro wĩgiĩ njũrio. Ta tũkinyithie makinya maya. Yes, nĩ wega mũno na Njenga ndikariganĩrwo he couple ikwendete mũno. Mũngai wa Kamau nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Asante. Mena Ngatho mũtumia nyingĩ. wake Susan Wanjirũ Ngatho nyingĩ mũno. Na mami wao etagwo nyina wa Njoroge, tũrakĩmũhoera ahone. Asante. Kũrĩa Ndumberi. Rohona. Na ngeithie mũtumia wakwa, nĩ njũĩ agũthiĩ gũkĩnjũria mwaririe cia wendo na cia ũgũrani, ndũngĩngeithia geithĩka, nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Njenga, harĩ wenjeri-inĩ wakwa wa kĩrĩra. Ihinda rĩrĩa rĩothe ngoretwo ndĩ wenjeri-inĩ, niĩ nĩndeĩraga atĩ kĩrumi no gũkorwo nĩkĩo kĩrĩaga andũ, especially kĩrumi kĩa mũgũnda. No njega ngwenda gũkwĩra itegwĩtigĩra atĩ kĩrĩa gĩtongoretie thĩinĩ wa gĩkũyũ gitũ kũrehe ndwari iria ciumanĩte na ciagararu, iria ciumanĩte na ngeko, ndwari iria ciumanĩte na ndigĩrĩri ciĩgiĩ ũgũrani nĩ nyingĩ mũno. Na nĩkĩo cietwo ndwari. Ndwari tondũ ndũratwara. Nĩwaigua? Ndũratwara, nĩ ũregete gũtwara. We watwara ũgatwara tũnini, ũgatigĩrĩra ndigĩrĩri. Ndigĩrĩri nĩwatigĩrĩra, mũrathiĩ mũtigĩrĩire, tondũ we nĩ watwara, we woka wendia ũtekwenda kũmenya harĩa hakinyĩtwo. Nĩwanyita? Watigĩrĩra nawe waga kũgũra mũtumia waku, wagĩa ngeko cia mother in law. Na tugaga mũtumia kana mother in law to nginya akũgeke na kanua. Ngeko ciũkaga sometimes automatic, tondũ rũracio rũtirandũragwo njenga. Rĩu tũgagĩtara andũ atĩ andũ aitũ mũmenye kĩrĩa gĩtongoretie na kũrĩ andũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani, gĩgacokwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri na gĩa thakame. Ũguo tũngĩrũnga ũgũrani, na nĩkĩo gĩkũyũ-inĩ mũgũrani nĩ maita merĩ, kũrĩ ũgũrani wa thugo na wa gũkĩria. Na nĩho tũkaga tũgakĩheana the two scenarios, atĩ tene mũgĩkũyũ ũgũrani wake warĩ wa thugo, wagũraga mũirĩtu nginya akarengerwo kĩande e kwao. Ngwĩciria mũgĩkũyũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa mangĩrũmĩrĩra mũndũ ũgũrani ũcio ũngĩaga kũrĩka. Nĩkĩo ugaga gaka gakwa ũkaruta gũkũ ũkarengeire kĩ? Kĩande. Kĩande. No rĩu nĩ watuĩkire wa gũkĩrio, tũrĩu tũrakĩmagũra me mĩciĩ itũ, me gwitũ, ũgakĩrehe mũtumia ũmũgũrage gwaku. Njenga mũndũ woete mũtumia aikara nake akamũciarĩra, atangĩgĩkorwo hihi ena ũngĩ, ĩ tũkiuge tondũ no nginya ambe arĩkĩrie ũrĩa wa mbere nĩgetha acoke gũka gũkĩrĩ ũyũ, mũndũ ũcio e mũgiro-inĩ mũru. Na nĩ wathoma message, kĩũria kĩa mbere kĩaiga atĩ na ciana ithatũ na mũthuri ũyũ ndarĩ athiĩ kwao, ona arĩ gũkĩmenya mũciĩ. Na nĩho tũroka tũkoiga atĩrĩrĩ, Njenga, maũndũ maya mothe ndagweta marĩa matũmĩte mĩciĩ ĩrĩre, na ndĩrenda gũkũhe ngerekano ĩmwe tu. Mwanake na mũirĩtu makendana, kĩci ndĩ nayo, makendana, magacoka magaciara ciana igĩrĩ, kairĩtu kamwe na kahĩĩ. Mwanake magatigana, matigana rĩ, mũtumia agathiĩ na kahĩĩ, mũthuri agatigwo na kairĩtu. Kairĩtu agagatwara kwĩ mami wao. Ona rĩu nĩ matigana harĩa, kairĩtu gaka gatwara kwa mamu, agatwara kena mĩaka igana? 3. Kana gaka gatwarwo kwa mamu kena mĩaka 3 rĩ, mũthuri ũyũ agacoka agakua. Oh my. Wanyita? Kana gaka gakarerwo nĩ cũwe na getagwo o ta cũwe, gagakũra, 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 gakarĩkia university, akona mwanake makendana. Kona mwanake mendana rĩ, apparently ũgagĩkorwo nĩ mwanake kwao gũkĩrĩ na kanyamũ. Maikarĩte wega. Maikarĩte wega. Nyina wa mũirĩtu akambĩrĩria gũka gwetha mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ mũirĩtu tondũ nĩ mũthomu rĩ, na nĩ ereretwo nĩ cũwe rĩ, akĩgania rũracio rwakwa rũkũrĩo nũ? Nĩ cũcũ. Nake cũwe rĩ, agakiuga ĩĩ, ũyũ nĩ niĩ ngwendia, nĩ niĩ ndere Nĩ niĩ nderete ũyũ. Njenga, cũwe ũcio ararĩ wa gũkua na ndararĩ handũ hega, ona ndarĩ hega. Nonyita ngerekano ĩyo? Tondũ mũndũ ndeyendagia. Na we warera mwana, ngoima ciaku nĩ 30 cioreri. Period. Period. Na ndũngĩtigithania mwana na nyina. Njenga, nĩtũthĩnjaga ngoima tũgatigithania mwana na ithe, agaciarwo kũndũ kũngĩ na mbũri, no ndũngĩtigithania mwana na nyina, na ndũngĩyendia. Cũwe wa mwana ndangĩendia mwana ũrĩa ũtuĩtwo we ta kwĩthika. Nĩwanyita? Ũguo tũrenda andũ aitũ manyite maũndũ maya megiĩ ũgũrani. Number one, we wĩna mũtumia, Njenga, na ndũrĩ wathiĩ kwao, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wĩkĩte, wĩna ngeko cia mother in law, tondũ Tondũ mother in law rĩ, nĩ arĩgĩtwo gĩcagi akĩrwo nĩ arata ake ũka akainaga makahingũre mũrango nĩ icoke na thutha ikĩhũraga honi na gwake gũtirĩ citirĩ ciacoka thutha ikĩhũraga honi. Mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩwe waragia, nĩwe ũharagĩria maruga, ngoro yake akoria ndoimire ona gũciara. Ĩyo nĩ ngeko straight away, ndoimire ona gũciara, ndoimire ona gũciara, na gakĩamba gũgĩeterera ũguo. Wĩ ta mũthuri no ũkorwo wĩ very close na mother in law ũguo, very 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 close, nĩgetha gaikaraga akĩmenyaga na ũgaikaraga ũkĩmwaragĩria twĩ hamwe. So nĩ ũndũ wa kwaga ũguo, ta imagine njega mũndũ na ciana ithatũ na kwao mũthuri ũcio ndarĩ akinya, nĩ ngeko. Makinya nĩmo maya, Njenga. Mũirĩtu na mwanake mendana, tondũ mambagĩrĩria na ũrata twĩ hamwe. Ũrata ũcio rĩ, nĩguo Mũigai atwĩra ũkamaimĩrĩria wendo-inĩ. Wendo ũyũ naguo rĩ, nĩ ũrĩ kĩambo, o ta ũrĩa tugire ũhoro wa kĩondo na wacio nĩ atarĩria atĩ nakĩo gĩkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkwamba kĩondo gĩkĩ atĩa? Ũgũrani ũyũ rĩu ti wa thugo, nĩ wa gũkĩria. Gĩkũyũ tene kĩaugaga ĩhĩtagwo ĩtaneka atĩa? Ĩtanakĩra. Ĩno nĩ yakĩrire, yahĩtagwo ĩtanakĩra, ĩtanakĩra ndĩgathiĩ kũrĩa mũgũ. Rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩte. Twĩ hamwe? Maciarire nĩ maikaranirie. So Michael, ngiuga atĩ mwanake anyitana na mũirĩtu, no nginya arore na amenye atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mũciare na akarerwo nĩ mũndũ na areretwo akaigana, agathoma akaigana. We wakora mũndũ wĩna kĩũga, mwakĩendana na akwenda, na tondũ wendo nĩ mũhiũ nĩ mwaikarania. Gĩkũyũ kĩroiga atĩ wambe ũrore harĩa oimĩte na arĩa mamũciarĩte, mũcoke mbara nginyo. Twĩ hamwe? Haya, ũyũ nake, ũyũ nake woka mwanake arorwo na aciari ake nao mamwĩre nĩ warehe mũndũ, tondũ na mũciari mwega ũcio mũirĩtu nĩyo kaĩ nĩ ũĩ kwao. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩa mũthuri. Aciari tũ tũngaindi ciana atĩ nĩ arehe mũndũ maikaranie na mũndũ withe, we nĩ wamenya na ndũrĩũria mwanake waku atĩrĩrĩ, kũrĩa atĩa, kwang'ania atĩa, tondũ mwanake no akorwo hihi ndarĩ na ũndũ ũcio, kwang'ania atĩa. Nawe mwanake we ũratwĩrorera, kinya makinya ĩra aciari aku nĩ wonete, nĩgetha mũthiĩ kwa mũirĩtu mũkĩmenye mũciĩ. Kinya rĩa mbere nĩ kũmenya mũciĩ. Gĩkũyũ tene nĩ kĩarĩ na mũtaratara, tondũ ona ũngĩ identifyire mũirĩtu, thoguo nĩ akwĩraga nĩ wona mũirĩtu ĩkwang'ania ĩ acio ntũgũranaga mbarĩ na athuri a tene nĩ makĩmenyaga kĩrĩa maroraga. Gĩkũyũ nĩ kĩoigaga atĩ mũciĩ wa rogi ndũgũranagwo. Wanyita, mũthuri nĩ aroraga kũrĩa nĩ kũrĩ kĩrumi, kũrĩa nĩ kũrĩ maũndũ mamwe magathutha, nĩgetha akera mwanake wake aca, ndũgathiĩ kũu. Twĩ hamwe? Rĩu rĩ, nĩ twakiuma, nĩ twagĩũka Nairobi, atĩ tũkaga kũmenya kwa mũtumia ũrĩa maikarĩte na ũrĩa mareretwo na ũrĩa maikaraga mũhikanĩtie. Wanyita? So rĩu gũkĩmenya mũciĩ kũu rĩ, kwamenyagwo mũciĩ hĩndĩ ĩyo na njohi ĩgakĩrugwo toguo twaiga ya njũrio, ĩgathio nayo kũrĩa mũciĩ. Ona athuri nĩ mekaga wega mũno, magathiĩ na njohi ya makahe athuri acio njohi makanyua, tondũ mũthuri ũcio e mũrĩu ahota gũthothoka ũhoro. Ona gũkũ gwitũ dadadadada, ona gũkũ gwitũ gũtiĩkagwo. Rĩu mũthuri no aratho No arathoma. Nĩ aragĩthoma. Nĩ mekũmenyana na nĩ ekũmenya mũhĩrĩga ũcio na nĩ mekũingĩrana. Rĩu mũciari wa ũmũthĩ rĩ, ndarĩ na advantage ya kũhota gũthoma kũrĩa mũrũwe ekũhikania kana kũrĩa mwarĩ arahika, tondũ no igua rĩu nĩ gũka oka erwo na twĩ Nairobi na Kenya nĩ nene, bũrũri nĩ wanenehire. Rĩu arĩũka kũmenya maũndũ macio mathiĩ kũ mathiĩ kũu. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ wona waikara na mũndũ wene, menya mũciĩ. Kũmenya mũciĩ nĩyo step number one, nĩgetha mũcoke mũgĩkĩmenya rĩu mũciĩ nĩ mũgũgĩthiĩ mũkĩrwo wa ngoro, tondũ kĩambo kana kĩambĩrĩria kĩa ũgũrani wa mũgĩkũyũ nĩ harikana mwatĩ. Koguo nĩ twamenyana. Ĩni. Na ũndũ wa mbere nĩ kũmenya mũciĩ. Mũciĩ ũmenyagwo nĩ a? Rĩu rĩ, nĩho haha nyita twenda kũmenya mũciĩ kwa mũirĩtu, githĩ tiguo? Tondũ mũirĩtu nĩwe woka, nĩwe ũgoka gwitũ, tũkamũruta mũciĩ ũcio tũmũrehe gwitũ. Aciari aku kwanja thoguo no nginya akorwo ho, tondũ haha tũrathiĩ kũrehe nĩ kũratana. Ririkana ũgũrani nĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga. Nĩkĩo mũndũ eragwo ndũkũingata ũyũ ti waku, nĩ wa mũhĩrĩga, no atuĩkire nyagacũ. Waigua, ũyũ ndũkũingata no atuĩkire nyagacũ tondũ ti waku. Na Gĩkũyũ gĩkauga mũtumia wa mbere mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe. So arĩa maramenya mũciĩ na kũmenyana mũno makĩria nĩ aciari, tondũ inyuĩ mwĩna mũirĩtu rĩ, mũmenyanire tene, mwambĩrĩirie na ũrata. Twĩ hamwe? Ona we mwanake rĩngĩ wanagĩthiĩ kũu, tikĩo tũkĩruta njohi ya karĩki-inĩ, ũgĩthiĩ harĩa mwarĩki-inĩ ũkaherera mũirĩtu, ũguo nĩ muonanire. Twĩ hamwe? Ona thaa icio no mũthĩ ũyũ mũndũ akiuha na gũkũ rĩngĩ me university kana me college, mũndũ akĩmenyaga mũirĩtu, mũgaikara nake mwaka, ũgacoka ũgathiĩ o kwao rĩngĩ, ona nĩ ũgũthiĩ ũguo gwĩcerithia. Ũguo gwĩcerithia ũguo, ti atĩ we nĩ ũrathiĩ kũmenya kwao, no rĩu aciari aku wamarehe in a formal way, atĩ rĩu nĩ formally aciari aya moka kũmenyana na moka kũmenya mũciĩ. Na nĩkĩo tũroiga gũtigakĩgĩa andũ aingĩ. Mwanake gĩa anake erĩ atatũ agũkũnyita guoko, ũka na baba wanyu, nake rĩngĩ ũke na mũthuri ũmwe kana erĩ, nakuo kũrĩa taguo mwathiĩ gũkĩmenyana na mwambĩrĩria rĩu thũgũrĩ ya irathimo. Tũmĩtaga thũgũrĩ ya irathimo tondũ ndũngĩhota kũgũra mũndũ na ndũngĩhota kwendia mũndũ. Twĩ hamwe? Na ndũngĩhota kũrĩha mũciari. So nĩ kĩrathimo twathiĩ gwetha, na ithuothe twathiĩ gwetha kĩrathimo gĩkĩ, na handũ hothe hena kĩrathimo njenga no nginya hakorwo na ũiguithanio. Ũguo tũkoiga atĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa ũgũrani nĩ gĩa bata mũno, na mũthikĩrĩria anyite hau, ũgũrani wothe ũrĩa wambagwo nĩ wa bata mũno, tondũ rĩu kuma hau njohi ĩyo yetĩkĩrĩka yanjũrio, na mũirĩtu etĩkĩra njohi yake ĩnyuo, na athuri megũkĩmũria kana nĩ ũgũgĩtĩkĩra njohi yaku ĩnyuo. Rĩu hau nĩ ũgũgĩkora mĩciĩ ĩmwe magagĩkwĩra kũmenya mũciĩ hathiaga ũũ, nĩ tondũ wa gũkĩoya mũirĩtu witũ, ĩ tondũ nĩ wokaga gwĩthitanga ũici, rĩngĩ nĩ wamwĩra nĩ mwagĩire nginya ciana, makiuga gũgĩthitanga ũici nĩ ũguo. Twĩ hamwe? Kũrĩ angĩ megũkwĩra kũmenya thome kana kũhingũrĩrwo thome nĩ ũũ. Ici ciothe culmination yacio kana kĩrĩkĩrĩro gĩacio nĩ mwatĩ na harika. Na nĩ wega njuge ũũ, tene Gĩkũyũ kĩarutaga mwatĩ na harika ciĩna indication ya atĩ mũrathimĩrwo gũciara, gũciara, wanyita, gũtherema. Nako gaka kamwatĩ gakorwo atĩ karaiga nĩ ũhoreru na ũthingu wa mũtumia ũcio waneo. Ũguo airĩtu arĩa marĩ gathirange nĩo matwaragĩrwo harika na mwatĩ. Gathirange. Gathirange. Arĩa matarĩ gathirange marutagĩrwo ngoima ya tĩri. Tũgũka kĩrĩra-inĩ kĩu. Ya gũkũrwo tũgũka tĩri-inĩ. Tũgũka kĩrĩra-inĩ kĩu. Tũgũka kĩrĩra-inĩ kĩu tondũ gĩtũmi gĩa harĩa ũraigua ngĩcokerera makĩria mũno makĩria atĩ nĩ twamenya mũciĩ, nĩ twanjĩrĩirie harĩa, mwanake nĩ athire akundia ũcũrũ, rauma hau, nĩ acokire kwao na mababa, maithe, no harĩ handũ marĩthiĩ nyingĩ ũigue kwĩ njohi marĩka atĩa. Nĩ tũrĩũka kwĩ njohi ya njũrio, nĩ kũrĩ handũ ithĩgĩ, step by step, tondũ tũracemania na andũ aingĩ mũno metanĩrĩire harĩa Del Monte. Imwana nyinyi, imwana nyinyi ciramba gũcoka mbuti igakundania tũtoti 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 atĩ mathi kũgũranĩra kĩmwana kĩmwe kĩao. Wanyita? WhatsApp messages iria ngurubu iria twĩ nacio haha nĩ ta 10 na kĩndũ, andũ magĩkwĩra nĩ ngathiĩ kũracia atĩ njikĩria mbũri, na no ũrĩkĩnjĩra ingĩkĩrutĩra mũndũ ũtarĩ mũriũ wakwa rĩ, kana mũriũ waku we ũnjĩrĩte mũndũ ũguo, nĩ egũthiĩ kũgũrana rĩ, mũrũguo ũke direct kũrĩ niĩ rĩ, ingĩhũra itanga no ũru no ũrĩa mũndũ akĩaragia ta ndĩrenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Nĩguo. Gũkũ kũrĩ tondũ nĩ twĩna terminologies nyingĩ mũno atĩ nĩ marahandire ithĩgĩ, ĩhĩ, anga nĩ maraunĩte, anga mbũri yao kũgũrũ, no tũtarĩ tũrakinya nginya kuna mbũri ciene magũrũ rĩ, nĩ kũmenya mũciĩ, njohi ya njũrio, kũrĩ handũ ithĩgĩ rĩ, andũ marĩa anjia rĩu gũkiunĩrwo mĩtĩ rĩ, step by step. Nĩguo tũthiĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa manyitanire na mamenyana rĩ, nĩguo mwanake arehire, rĩu ndĩrenda kwaria ithe nĩ arehire mwanake, nĩ arehire ithe. Akĩmuonie kũrĩa onete mũirĩtu, tondũ ti mũirĩtu, ti ti ithe ũronete mũirĩtu, ũguo nĩ mwanake. Na kũndũ gũkũ nĩ acerete kaingĩ, tondũ icera rĩa anake na airĩtu ndũngĩhota kũrĩrigĩrĩria. No ona magĩceraga rĩ, no kwarĩ rũthiomi rũhũthĩkaga ona ũmũthĩ rwa kũgweta, tũkauga ona korwo no maracera, mũirĩtu aikara akĩririkanagio na mũgĩcera icera rĩrĩ ndĩrona na mwanake rĩ, na anake aya mũroka rĩ, tondũ nyina agwetagĩrwo kũraihu, karirikanaga gũtirĩ nyoni njega mwere-inĩ. Rĩu mũirĩtu arongererwo nĩ nati ĩragathagathwo, tondũ mwacera ũũ gũtirĩ nyoni njega ĩrĩ mwere-inĩ. Rĩu mũirĩtu akakĩririkana ena mwere, ndũkae gũkanywo, akaya gũtigĩrio gĩcai, ndwatigĩrio gĩcai kĩirio ũguo, na nokĩo kwĩragwo ũhoro wa kĩere kĩa njĩra-inĩ, akaririkanio, ririkana kwĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ na ndũkae gũkĩ riganĩrwo atĩ gũtirĩ nyoni njega ĩ mwere-inĩ, ona yaga kũrĩa nĩwe gũthandũra ĩkĩrangaga ĩgĩitangaga. Nĩ wega kũmenya ũguo nĩ mũirĩtu ũrerwo ũguo, na rĩu no ndĩmwĩre ũcio ũrenda mwanake ũcio mũno aikarage arorete na ritho rĩa haraihu. Nyoni ndĩagĩraga yothe mwere-inĩ, ona ĩngĩ ya kũrĩa no ĩrĩ harũrania ĩyo ita. Ngwenda kuga mũirĩtu arĩkia gũkinya, mwanake arĩkia gũkinya gũkũ rĩ, oka na ithe rĩ, ithe nĩ makwaria karũgano gathaka mũno na ithe, tũgũkĩte mũciĩ ũyũ tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ mũciĩ ũyũ gwĩ kĩndũ kĩone rĩ, inyuĩ na inyuĩ rĩ, nĩ mũkwenda tũtume ndũgũ ya ũgũrani? Kĩũria kĩhũthũ mũno. Mwene mwanake agĩire kuga niĩ no na wara maka nĩ hau nĩho ũiguaga athuri mamaka makauga, "Hĩ, mũndũ wa mbũi nĩ wakĩigua kĩrĩa kĩrehire andũ aya." Nake ũyũ abatiĩ kuga ũrĩa ũturĩtwo mwena wa kuga, ithuĩ tondũ mũirĩtu ũyũ ndarĩ, nĩ mũirĩtu wĩ gwa ithe rĩ, na tũtingĩgĩkirĩrĩria mũirĩtu wendi wake rĩ, no tũmũririe andũ aya nĩ ũmoĩ, ndakae gũkĩendia atarĩ arauga erwo ĩĩ, andũ aya nĩ ndĩmoĩ, na mũno mũno rĩ, nĩ ũrĩkũ ũtũmĩte andũ aya moke haha, na nĩwe wĩtagwo mũnyanya, tondũ nĩwe ũrakĩenda gũgĩtuĩka mũnyanyawe. Agĩthiĩ akĩonania na sign ya rĩngĩ no amũgeithie kana akiuge nĩ ũyũ ũguo. Hau gatagatĩ-inĩ kau kakĩmenyeka nĩ ũyũ rĩ, akorio ndeto iria mararia nĩ ici, tũthiĩ na mbere. Ĩ mũirĩtu abatiĩ rĩu kwehera kuma hau, ndagaikare thĩ haha harĩa handũ twathiĩte karatina, ngĩona araikara thĩ hau, ona nĩ araria. Mũirĩtu ona aikaire thĩ haha na ona nĩ arenda kũheana ndeto ici ũrĩa ibatiĩ, na akaheo ihinda ikare hau. Niĩ tiga ũthoni ũtakũrwo ndamũhe ndahe ngĩmũikagia na nja, tondũ araheana ndeto irĩkũ aikaire haha ũguo? Nĩ kuga mũirĩtu ũyũ cira ũrĩa ũgũcirwo haha, tondũ nĩ aũheanĩra rũtha, rĩu akũra gĩtũmi gĩa kwehera mbere mbere nĩ getha ndakae kũigua ithe wao akĩĩgũma nake, ũyũ wakwa ndakumba ũũ, tũtwarithagio ũũ, nake akundĩke ngoro yake. Tũtirenda igue, twendaga ehere. No haha twatigwo rĩ, ithuĩ nĩ tũgũkĩrĩkanĩra mũciĩ ũyũ witũ, tondũ nĩ twetĩkĩra rĩ, rĩu nĩ mũgũkĩharĩria. We no kuga ũkuga, tondũ na niĩ nĩ ndoka mũciĩ ũyũ na nĩ ndaũmenya, niĩ no nyende gũtiga kanyamũ karĩa ngũnyitĩte haha ũmũthĩ. Matukũ maya kĩrĩa ũgũkorwo ũnyitĩte rĩ, kĩrĩa ũgũtiga hau, tũkuga nĩ kũmenya wamenya mũciĩ, na nĩ ũkora mĩciĩ ĩngĩ ĩrauga gũkũ tarĩ na 20,000, tũtingiuga nĩ wamenya mũciĩ, na tũtikanjia ũgũrani ũtambĩte kũka kũmenya mũciĩ ũyũ. Woka wamenya, ũgwakĩrwo kĩrĩa ũkĩneana, waneana kĩu gĩa kũmenya mũciĩ rĩ, rĩu nĩ wahingũrĩrwo atĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũrie, ingĩthiĩ njethe indo rĩ, no njũke ndacie mũciĩ ũyũ, tondũ niĩ ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya cai, na inyuĩ mwanjĩra mũrĩ ambũi a mbarĩ ya kĩndũ fulani. Rĩu angĩkorwo nĩ mona, tondũ rĩu andũ ona maragũra na matoĩ mũhĩrĩga, atĩ kũrĩ mũndũ ũikarĩte na mũtumia ũguo, na maniĩ mathekagia ĩ, atĩ roria mũndũ ĩ, ũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Mũtumia waku nĩ wa mũhĩrĩga? Ndoĩ, ndoĩ. Mũthuri ũrĩa ũkire haha nĩ akũbatiĩ kũmenya andũ aya nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ na niĩ ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya cai, nĩ menyeire andũ aya nĩ arĩkũ. Handũ haha twakĩrĩkanĩra nĩ ngũkiuga ũguo, mbũri cia gathigia rĩ, mũciĩ ũyũ nĩ mwanjĩra ndathiĩ ndarĩma mbũri njoke nacio gũkũ. Ĩĩ, rĩu kumagara gwake ũguo rĩ, hau nĩho agokĩra na mwanake akamba kũrehe mwate na harika ira, tondũ nĩ tũrakĩrĩtwo no tũke tũracie nĩgetha mũciĩ ũyũ tũkĩhande ũgũrani wa mbere, atĩ nĩ twarehe mwate na harika. Na mwate na harika wa tene, tondũ maũndũ mathiaga makinyũkĩtie, njugire kinyi nĩ ũkinyũkagia. Wa tene woyagwo nĩ mwanake ũkarehwo. Agatirũria rigĩ wa nyũmba ya nyina, akaũingĩria na na akahinga, agacoka agathiĩ na ndakageithanie. Angĩgeithania nĩ kuonania nĩ manjia kwaria. Akũbatia kireki ahingũra acomoke atige mwati mwati ũcio na harika. Aya tondũ nĩ moĩ rũciũ nĩ gũgokwo rũracio rĩ, hau nĩho nao makeharĩria kĩhingo-inĩ kĩrĩa atĩ ithuĩ na ithuĩ andũ acio mangĩgoka tũkamambĩrĩria na cira. No ũyũ ũramwĩrire mũtirũrie rigĩ mwanake ũyũ nĩ inyuĩ mũmũbundithĩtie mĩtugo mĩũru ya gũtirũragia rigĩ wa nyina. Hau nĩho makahũranĩra ndoco ya atumia ĩrĩa ĩhũragwo kĩhingo-inĩ ya kũmera no nginya mũtũnengere cia kũhingũra kĩhingo. No tene Aya cia rigi ũrĩa ĩ rigi ũrĩa nĩ mĩtugo Ndoco yarĩ ya rigi. Ĩ atĩ nĩkĩ kĩratũmire ahingũra na arĩa maragia rũthiomi rũu nĩ airu makĩarĩrĩria mũtumia wao magĩkĩũria mwanake ũyũ wĩna mĩtugo mĩũru ũrĩ tondũ nĩ mũgiro Gĩkũyũ mwanake gũtirũria rigĩ wa nyũmba ya nyina. No rĩu tondũ no nginya kũngĩrekirwo ũguo nĩgetha mwatĩ ũingĩre rĩ, rĩu agakĩambia gũkĩhũrwo ndoco harĩa na tondũ ndahũrwo we tũroria manyina nĩo mabundithanagia rũthiomi rĩ, kaĩ mũtamwĩrire? Rĩu magakĩkĩria tene wakĩragio wĩ mwatĩ ũkanengeranwo ara nao magoko magĩtĩkĩra kũhingũra harĩa na nĩkĩo wonaga kamwago karĩa nĩ gatumia ti athuri. Athuri nĩ me gĩtĩo kĩao, athuri ti andũ a kũnyegenyia na nĩkĩo wonaga ona makĩhandĩrwo ihiga rĩkerwo rĩtigatindĩkagwo. Athuri tio makũhage kĩhingo-inĩ kĩu ũrĩraga atumia maine ũkĩmeraga nĩ icoke na kũu thutha igĩkaga maũndũ, no athuri makoraga mehandĩte ũguo tondũ me gĩtĩo kĩao, ndũngĩmahe ndeto icio. Ningĩ athuri matiheagwo ndeto cia watho nĩ atumia. Thikũ ici marakĩinia nginya soda. Nĩkĩ niĩ ona ndinaga ona rĩrĩa ndĩ hau kĩhingo-inĩ? Nĩkĩ ndĩrarĩrĩria mwana aragĩrĩrio nĩ manyina nĩ ũndũ wa rigi ũcio arahingũrire? Nake arĩa nĩ atimia maugaga ũrahingũrire nĩkĩ, nao atimia magakĩaria ĩhĩ rũthiomi rũrĩa rũgĩhingũrwo athuri marũgamĩte harĩa na nĩgetha kuonania atĩ o nĩ mwana wao mokire kũgũranĩra, no kĩhingo kĩahingũrwo nĩguo marĩingĩra. Athuri tio a gũthiĩ kũhingũrania harĩa nĩgetha makĩingĩra harĩa rĩ, ũrĩa tũrarĩtie rũthiomi rwa atĩ no mwambĩrĩrie gũkũ rĩ, njohi ya njũrio mũtigũkĩmĩingĩra haha nĩgetha ĩkĩnyuo mũkĩũrania, ndũgũtige kũrania mũroranĩtie mũkĩneane njohi ya njũrio ĩrĩ ikinya rĩa mbere. Mwanyua njohi ya njũrio ĩrĩa rĩ, na nĩ mũgũkĩrĩa rĩ, mũnyue njohi ya njũrio ĩrĩa mwanyua harĩa rĩ, kumanagia na hau rĩ, kũngĩkorwo nĩ kuma kĩndũ kĩngĩ, ndĩrenda kũhũthĩra mathiomi cierĩ, angĩkorwo nĩ kuma mbũri mũyũkĩte mũhũrĩte ingĩ rĩ, onacio no ciamũkĩrirwo nĩ mũkiuga nacio icio ingĩ muonire cia ciuma ho mwatĩ na harika-inĩ rĩ, ciuma cia gũtindĩka ũthoni ũyũ tondũ nĩ mũranjĩrĩte nde. Angĩkorwo nĩ mbia menacio rĩ, na mwatĩ na harika nĩ kĩrĩ mũkinyu rĩ, hau nĩho marĩkĩarĩria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ twanyua njohi ya njũri na mũcio nĩ mwanjĩrĩte no twambĩrĩrie ũgũrani rĩ, mwatĩ na harika wa ũrĩa mwatĩ na harika ũguo andũ arĩa matarĩ na ũhahami, andũ acio nĩ mahandĩte ithĩgĩ tondũ ithĩgĩ rĩa mũgĩkũyũ makĩgũra na mũgũnda, tondũ ũmenye tugaga mũgũnda na mũirĩtu nĩ kĩndũ gĩkĩ tũngĩgũra na mũgũnda nawe nĩguo tũthecagĩrĩra ithĩgĩ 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 harĩa twakinyania nĩgetha tũrĩcoka tuoe thenge ĩrĩa ya kũhũra itoka, tũhũre itoka iria tũkĩhandaga, tũhũre haha tũhande gĩtoka tũkonye ithĩgĩ. Ũguo nĩho tũrĩthiĩ tũkĩhandaga tũkonye ithĩgĩ. Rĩu mũirĩtu nake tondũ mũthecerera icang'i gũkũ rĩ, ũkaga ũkaneana mwatĩ na harika, mũirĩtu agatigwo akĩonwo kũndũ gũkũ kwĩ mwatĩ na harika ũrarĩa gũkũ ũhandĩtwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ũguo. Rĩu nĩrĩo ithĩgĩ, no rĩu tondũ wa andũ kwenda gũkĩrĩa biũ na kaũndũ nĩ kagayanagio nginya maita matatũ nĩgetha andũ methereo mbia rĩ, makauga kũmenya mũciĩ rĩ, makauga mwatĩ na harika rĩ, na makauga ithĩgĩ. No ũma ũma ũneanĩte mwatĩ na harika ũguo, mũndũ ũcio nĩ mũhandu ithĩgĩ rĩa mũirĩtu ũyũ. Kĩrĩa gĩtarĩ kĩrute nĩ rũracio, na rũracio rũrũ rĩ rũtigũka rũrutĩtwo kukukuku, ũkũrũneana nĩ mbũri cia mĩrongo ũtarĩ ũrerwo gũkũ ũracagio cigana, wambe ũneane na wageria kũria ĩ mũciĩ ũracagio mbũri cigana, ũkerwo cia runo tondũ rũu nĩ runo wathegenya rĩ, tũtige kũhe ndeto icio nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ũkangora niĩ ndĩ na nyũmba itũ yothe nĩgetha yarie cia runo. No rĩu thaa ici rĩ, indo ciaku rĩ nĩ twakũigĩra no tũtirĩ na cihe rĩtwa ũguo indo cigwo ici ingĩ akorwo nĩ indo na akorwo nĩ mbũri warehe nĩ tuona nĩ mbũri 10 na ititigagwo irĩ 10 Gĩkũyũ, kaba ũrehe 9. Kana ũrehe 11, no ndũngĩrehe 10, kũu nĩ kũhinga ũthoni, na tugaga wa ũigĩrĩra ngeko. Ndũngĩhinga 20, ndũngĩhinga 30, nĩ itiroragwo na ĩmwe kana Kana ikongererwo. Ũgakiuga njigerai, nĩ ndĩũka, nĩ ndĩũka. Hĩndĩ ĩyo ũgoka nĩ ũkaunĩrwo mĩtĩ, na nĩ ũgakiunĩrwo no kĩrĩhio. Athuri matigagwo thĩ atĩ oro ũguo tarĩ wĩra ũngĩ makwagĩte. Ũthoni nĩ kũharũkana, no nginya hagĩe na mbũri ĩkwĩrwo atĩ nĩ yakuna mĩtĩ, na nowe ũgũkĩrehe. Ũcoke ningĩ no ũgũgĩtũrehere ĩngĩ ya gũkũnja mĩtĩ kũringana na andũ. Nĩ ũgũkora kũmwe marauga nĩ 2, nĩ ũgũkora kũmwe marauga nĩ 3, na niĩ ndirĩ na mbara na ũguo. No athuri ndũngĩmaiga thĩ ũguo makunagĩre mĩtĩ ũtaramahe onakĩ, no nginya ũmanengere ya kuna mĩtĩ na ya gũkũnja mĩtĩ. No ũmũthĩ nĩ ũneanire indo waigĩrwo, na ndũgatindĩrĩre hau. Nyua njohi ya njũri ĩrĩa ũgũkĩte nayo. We mwarĩkia muomboke, tugaga muomboke, tugaga njohi nĩ gatohora, na nĩkĩo tũranyua tũkĩaranagĩria, tũkĩaranagĩria nĩgetha tũmenyane na twendane. Ũguo rũciũ ndagũtũnga nĩngagwĩta wega Njenga wa Wambũi. No rĩrĩ rĩngĩ atĩ tũkire tũnunanĩire na tũtianyuire ya njũrio, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ngakũria ũwanjĩrĩte wĩtagwo atĩa. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, tondũ ndĩrenda ndirenda gũthiĩ ngĩtua andũ mĩario. Ndĩrenda tũthiĩ kahora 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 nginya ũhoro ũyũ wothe tũrĩ ũnyita, tondũ ugire atĩ kĩrĩa kĩrarĩa andũ aingĩ biũ nĩ ũhoro wĩgwĩtwo kĩ? Ũgũrani. Nĩguo ũrarĩa andũ aingĩ, na no tũrĩũrania atĩrĩrĩ, mũirĩtu ena ihu rĩ, na maragĩa mahu thikũ ici, ũkerwo hĩ, twende rũracio ĩ mwĩrĩ, akauga ndĩ tũthiĩ rĩu tũgatware indo hau naho atĩa akaire rĩtete nguo. Nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ, reke tũikĩrie. Na hau niho kũu nĩkuo kwĩmenya kana kwenjera nĩkĩ kĩratũma kwao mage kũgũrwo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere, nĩkĩ kĩratũma mage kũgũrwo, tondũ ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ya cũwe rĩ, nĩkĩ gĩatũmire cũwe ndakagũrwo? Na coincidentally nyina ti mũgũre nake ti mũgũre. Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ coincidence. Gĩkũyũ gĩtiũĩ coincidence. Ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Atĩ ngũcokagĩria kĩũria tondũ nĩ wanjũria, ko ndũnanjũria ndingĩgũcokeria. Rĩu tũkiugaga kaũndũ karĩa gekĩka gatikĩkaga just out of the blues, hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma kaũndũ kau gekĩke. Ngenda kũmwĩra nĩ mambe magũre cũwe, mekwambia na hau thutha arĩa matigarĩrĩire gwa cũwe kwethwo nĩa onokorwo no njiarwa ciao na njano iria icanĩtwo kuo. Arauga mathiĩ kwa mamawe, sister ya nyina, brother ya nyina ũcio, arorwo kana ena njano ĩnacio hihi ciegemaine na nyina wao, ũrĩa agũrirwo na harĩa hakinyirwo. Mambe marĩkie hau nigetha macoke moke magũre nyina, nigetha nake agũrwo. Ndakagerie kuga maikie moko, tondũ rĩu gũikia moko nĩ gĩkuũ, na no ũkorwo hihi ũguo arauga makuĩte. Angĩrora gĩtũmi gĩa ikuũ icio ciĩ kwao nĩ ũgũrani ũcio. Ũgũrani ũrĩaga ũkarĩa andũ, Njenga, na ũgũrani ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũhingĩtwo hihi nĩ kĩrumi hihi kĩarĩ kuo, tondũ maũndũ maya makoragwo mogothanĩte ũguo. No nginya wogothore, na kuogothora kũu nĩkuo kwĩmenya, kwĩmenya, kũmenya kwa mũtumia waku gũikarĩte atĩa, kwanyu gũikarĩte atĩa. Wĩ hamwe rĩu ũcio ũria kĩũria kĩega biũ, na we ũrerorera haha na kũhana ũguo. Njenga, he kĩũria ũririe mũthuri ũrĩa nĩho ngwenda kũgera, atĩ mũndũ angĩaga kũgũrwo rĩ, nĩ ngeko irĩkũ, nĩ ngeko irĩkũ ingĩmũkora? Nyambe njuge ngeko tugaga mũtumia nĩ kũgeka agekaga, nake mũthuri nĩ kũruma arumaga. Ũguo ngeko nĩ kĩrumi, ngeko nĩ kĩrumi, nĩ ta kĩrumi tondũ tugaga huho ndirũ. Waigua ndĩna ndirũ nĩkĩ? Biacara ndambia ĩkagwa, ndambia gakagwa. Twĩ hamwe atĩ tũraiga nĩ ngeko irĩkũ ingiuma mũndũ thutha ciĩho. Ta rĩu Njenga, ndũngĩthiĩ kũndũ ũkore atĩ sister ya mũtumia waku ndarĩ mũthuri, sister ũcio ũngĩ yake ndarĩ mũthuri, sister ũcio ũngĩ yake ndarĩ mũthuri, sister ũcio ũngĩ yake ndarĩ mũthuri, cousin yake ĩngĩ na harĩa ndĩrĩ mũthuri. Atĩ we gũtuĩke we nĩwe mũgĩkarania na ũcio no mũrĩtigana, tondũ hena kĩrĩa gĩgũka, hena kĩndũ kĩragucia, wanyita? Atĩ kana ũkaigua mũtumia wakwa etagwo Nyambura, Nyambura ciothe itihikaga o tiga ũcio mwĩ nake. Enjera nĩkĩ? Tondũ ona ũcio mũgĩikara kwa ihinda inini mũtigane. Nĩkĩo tũrauga Gĩkũyũ gĩtirĩ coincidence, atĩ gũkũ gwaciarwo rĩtwa rina mwana ũcio no bangi anyuaga kana akagũrũka. There is no coincidence. Ũguo ngĩko icio nĩcio ciũkaga nĩ ũndũ wa kwaga ũgũrani. Na mũtumia ũcio no atũma message ĩyo, angĩtwĩra biũ no atwĩre nĩ magianaga na mũrũme biũ biũ. Nĩkĩo rĩngĩ ona atarĩ athiĩ kwao, tondũ hena kĩndũ kĩramwĩra no nginya onawe ũkue ta mami wanyu ũguo atagũrirwo, onawe ndũkagũrwo. Rĩu we agĩa awakening ĩyo agĩa ndakahorere rĩu nĩ atindĩke. Ahona. Ĩ, ahona, ahona harĩa nĩ atware nĩgetha ndwari cimuthire. Na tugaga Ngai witũ rĩ, na nĩho njongereire raini ĩyo ya ũgũrani rĩ, maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia rĩ, kana kuna mũgiro rĩ, tugaga woina mũgiro wĩ thahu-inĩ. Ndĩrenda ũcore gatura yangu ũguo hakiri-inĩ, mwena ũyũ wandĩke kĩrumi, mwena ũyũ wandĩke kuna mũgiro, haha igũrũ nĩ thahu. Ũguo ũngĩtigĩrwo kĩrumi nĩ mũndũ, kĩrumi kĩu gĩkũheaga thahu, ũgathaha. Twĩ hamwe? Ũngĩrũga mũgiro, nĩ ũndũ wa kũrũga mũgiro ũcio rĩ, nĩ gũthaha ũthahaga. Ũguo kĩrumi na kuna mũgiro cigũtwaraga gwĩ thahu. Kiugo thahu kiumanĩte na kiugo kĩne kĩararia hanini gĩtagwo gũthaha. Ũguo nĩ ũndũ we wa kuna mũgiro ũcio, tondũ wĩ mũgirie kwaga kũgũra mũtumia, no nginya tondũ nawe nĩ ũkendia na nĩ wenda irathimo iria, nĩ gũthaha ũthahaga. Nake mũndũ amenyaga atĩa nĩ mũthahu? Ona tene Gĩkũyũ mũndũ amenyaga nĩ mũthahu kũringana na ũrĩa watinũkithio na irathimo cia ndĩra cianyu na irathimo cia rũciaro rwaku. Ũkona he kaũndũ gatarathiĩ wega. Ona ngwĩciria ũguo twaugaga ngui nĩ ciate thaha. Eh? Thaha githĩ ti gũkĩrũmĩrĩra kĩndũ? Ngui icio ciate thaha wathwariga, tugaga nĩ ciate thaha wake wathwariga ĩyo itingĩhota kũrũmĩrĩra rĩngĩ. Rĩu thahu rĩ, ũkoragwo ũhana mũndũ ũtete thaha. Rĩu ũgakora kwanyu mũtirahika inyuothe, ũgakora ciana ciaku itũire thibitarĩ, no rũciaro rũrĩa na ririkana rũciaro rũrĩa njenga tũroiga rumanaga na ũgũrani na mama nake o ũgũrani-inĩ ũcio, tondũ na ũihwa watwaragĩrwo mama ũgũrani-inĩ, ngoima ithano cia ũgendi wa ithe ũgũrani-inĩ, tũrĩũka hau. Na nĩgetha tũkĩmenye atĩ mũirĩtu nĩ arĩagĩrwo, no nginya mũirĩtu arĩrwo nĩ mũhĩrĩga. Kwĩna andũ marendia ciana ciao maikarĩte hau na athuri atatũ ana. No nginya ndĩa ya mũhĩrĩga ĩkorwo ho, oime njohi, oime mbũri cia runo, oime maha, oime indo cia mũgambo, na arĩrwo nĩ mũhĩrĩga. Indo icio ciothe no nginya ikorwo ho. Ndũngiuga we nĩwe warĩre wĩ wika, tondũ nĩ wa mũhĩrĩga, andũ mamũrĩre. Na nĩguo twoigaga atĩ ona gacohi kau tũkugaga kanyuo ka mũratina, kanyuagwo nĩgetha andũ marathime mwana ũrĩkũ. Ũguo we mũthuri, angĩkorwo we withe wa mwana ndũnyuaga njohi, tiga kuga gwaku gũtikarehwo njohi. Nĩ ĩrehwo, we nyanja yaku ũheane, no andũ acio angĩ reke manyue nĩgetha marathime, tondũ nĩ kũrathima moka kũrathima mwana. Na njohi ya mũratina njenga nĩ nguga ĩheo gĩtĩo ta ũrĩa Mũyahudi ahete wine gĩtĩo. Mũyahudi ahete mũthabibũ gĩtĩo mũno. Hĩndĩ ya Passover ategaga njohi ya mũthabibũ akamĩtwara ũguo, mamĩtaga hĩndĩ ya Passover, yategagwo ũguo. Jesu okeĩtire nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, tondũ mũthabibũ ũcio nĩguo umaga thabibũ. No ithuĩ rĩu gũkũ gwitũ Gĩkũyũ twaimĩire njohi ya mũratina gĩtĩo biũ, ĩkiumwo gĩtĩo, ndĩonekaga ta ĩ ndathimi njenga. Na ĩno ĩna indo inya ndathimi. Andũ nĩ matige gũtua ta rĩu ona ũngĩnyua waini njega ithĩ ndĩgũkũrĩa, ĩndĩ ĩgũkũrĩa biũ. Ona church waini ĩrĩa andũ manyuaga ĩgũkũrĩa biũ. No he mũndũ ũroiga waini nĩ njegega, mũratina nĩ mũru, tondũ ndarĩ na ena kĩrĩra kĩa mũthabibũ na ũrĩa ũrathimaga, no ndarĩ na kĩrĩra kĩa mũratina na ũrĩa ũhandagwo. Ũguo ahandi a mũratina ta mbũgua na ngwĩciria kabarĩ gaku no arathagathaga. Kau gaukaga gatwendio gabaĩ. Gathuri ka ndĩia etagwo mbũgua, atĩ njohi ĩyo ũhandi wayo Na mũratina ũcio woka kũnyuĩrwo gwaku, tiga kuona tarĩ ta ũrĩa andũ makũnyua tas kana kĩrĩa kĩngĩ. Na njohi ona gacuba gaka nĩ kaiganu njenga kanini. Gakũrathima. Gakũrathima. Marakiuga rĩu tũrĩhonokete na rĩu ona ona mũgĩũka kũgũrana gũkũ tũngĩigua tiga kũmĩona ona kũmĩigua. Ta rĩu rĩ, na nĩho tũrauga mũtugo ũcio rĩ, ithe ndũkĩonaga ona atumia magĩkuaga soda. Soda hatakĩrĩ handũ yokagĩra ũgũrani-inĩ wa mũgĩkũyũ. Tirĩ. Soda yũkagĩra ha nĩ njĩrwo. Hakuna. No kamũtugo tu. Soda hatirĩ handũ yũkagĩra. Ona kĩndũ gĩũkaga hau nĩ ũcũrũ. Ĩĩ. Ũcũrũ. Ũrĩa tũgũkundanagia Ũrĩa harĩa. tũgũkundanagio hau. Ĩĩ. Nona nĩ symbolic. Soda hatirĩ handũ ti soda ya atumia kuna. Nĩ manyua ũcũrũ. Njohi nayo yokaga ĩ njohi. Andũ matiĩragwo atĩ njohi nĩ mbia. Atĩ nĩgetha mũthuri, he mũthuri wahũraga thimũ akanjĩra atĩ atĩ athuri maraugire njohi ĩrehwo ĩ mbeca ĩ nĩgetha mũthuri ũrĩa ũtekũnyua njohi athiĩ akanyue gacoda. Gũtirĩ. We ũtekũnyua njohi nĩ ũkũnyuĩrwo. Ĩni. Atakĩrĩ nginya ũnyue. Twĩ hamwe. We ũtekũnyua njohi nĩ ũkũnyuĩrwo. We mũtumia ũyũ ũrauga soda ciũke, we nyua ũcũrũ. Ĩni. So ũndũ ũcio njenga tũroiga nĩ kaũndũ gokĩte gakaingĩra na wagweta kiugo wega mũno uga andũ mathiĩte mararĩtie. Kũraria kũu nĩkuo gũthũkia. Ũndũ nĩ wĩkwo ũrĩa wagĩrĩire. Marigũ ngorwo nĩ matatũ. Nĩ matatũ. Na irigũ rĩratwarwo rĩa kĩũthoni-inĩ. Ona airĩtu acio maraga gũkua marigũ mau. Na ndĩ mori. Nĩ njũĩ tũtingĩhota tũtingĩhota kũrĩkia ũhoro wothe na mũthenya ũmwe tondũ no tũrĩũrania marigũ maya nĩ makĩ. Yes. Tũtirĩ ona tũrahutĩrĩria harĩa ha ha gwĩtuĩka nĩ kũrĩcokio mũthuri nĩ arĩgĩcokerio kĩnya gĩake kĩa njohi na agĩgĩkĩra ũguo either akore bibi kana akore makara. Ũguo naguo nĩ gũkiuga atĩa. Ona tũtirĩ tũrahutia harĩa ha ha riko. Na nĩ tũkĩaragia ũhoro warĩo. Tũtirĩ tũrahutia ona hau ha riko. Ĩ tondũ tũkuma ũgũrani-inĩ nĩguo tũcoke tũingĩre kĩhiko-inĩ. Yes. Ĩyo makinya marĩa tũgũthiĩ tondũ nĩ ũtwanjĩrĩirie wega mũno o harĩa mekuhanaga. Moka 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 rĩu njohi ya njũrio nĩ kĩnyuirwo nĩ magĩũkire nĩ mahandire ithĩgĩ nĩ mekire marĩa mangĩ. Tũrĩũka nginya rĩu kĩhiko kĩo kĩenyewe. Ĩkuma ũgũrani-inĩ rĩ na kĩo kĩhiko rĩ gĩikaragwo atĩa? Nĩ ha nyina tũrĩkĩigua mwanake akĩrĩ gĩthaku-inĩ. Ũgakĩtwo harĩa gĩthaku-inĩ. No ndauga ũguo tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru na he ciũria irathi ciũkĩte. Wachira cokerio ũyũ Njenga, nilianza kwetu sijaolewa, nilizalia kwetu sijaolewa. Sistangu mdogo anataka kuleta mume wake home, inasemekana lazima nimfungulie kwanza. Nĩ ngwĩracĩria nĩguo aroria. Wa mbere aciarĩire kwao na ndahikĩte. Ũhoro wa kwĩracĩria ambe ariganĩrwo ti waho tondũ rũracio rumaga mwena mũhĩrĩga ũngĩ rũgĩũka mũhĩrĩga ũngĩ. Na ona angĩkorwo mũhĩrĩga no ũmwe nĩ mũhĩrĩga ũyũ na ũyũ ũkorwo maretwo ũndũ ũmwe atĩ agathigia na agathigia. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ a mbarĩ yao. Tũngĩigua nĩ agathigia mbarĩ ya tau niĩ ndĩ wa mbarĩ ya cai, ara nao nĩ agathigia mbarĩ ya kĩndũ kĩngĩ. Andũ acio no megũrana. No rĩu rĩ, hau nĩho ũgũrani ũrĩũkĩra. No mũirĩtu ũyũ ndangĩgĩtuĩka aretwo nĩ wa gũkũ. We nĩ mũgathigia tani, wa mbarĩ ya cai o tani. Acoke ningĩ arute indo mũhuko. Anengere ithe ningĩ amwĩre nĩ ndaracia, akĩracia kũ? Akĩracia kĩ? We mwenyewe nĩ wa ithe. Indo icio athũkũmĩte arauga enacio no cia ithe. Ona ũrĩrĩ ũrĩa akomagĩra no wa nyina tondũ nĩ extension ya kĩrĩrĩ kĩa nyina. Nĩkĩ gĩkĩ aracia? Kĩrĩeka nĩ mũirĩtu ũrĩ gwa ithe wenda kũrathimwo nĩgetha nakĩo kĩrathimo gĩake kĩhote gũkinyĩra ciana ciake tondũ tugaga gũtirĩ ngerwa ya irathimo. Nĩgetha kiume harĩa rũgongo gĩikũrũke harĩ ũyũ na nĩgetha gĩthiĩ he ciana. No rĩu rĩ ona agĩthiaga njĩra ĩyo ya kũhoya irathimo ici rĩ akĩririkana naguo no kwĩ mũtaratara ngwĩciria rĩrĩa kũrĩkorwo na ihinda no rĩgĩtũhe tũtarĩre naguo mũtaratara wa kwĩhoera kĩrathimo kĩrĩa nĩgetha ahingũrĩre mũirĩtu ũcio wao wĩ thutha ũmenye kana nĩ mũgũre kana ti mũgũre. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũraga kĩrandũragwo mũciĩ ũyũ gĩtagwo thakame ĩrĩa nyina aitire akĩmũciara. Kwĩ maĩ maitĩkire akĩgĩa mwana ũcio, kwĩ thakame yaitĩkire akĩgĩa mwana. Rĩu o matũraga metereire njohi maithe maitũ na mageterera igongona rĩrĩa rĩkarutwo rĩa mũirĩtu ũyũ akĩhika. Na tondũ nĩ rĩaga nĩ aga gũkorwo na mũndũ rĩ, na tugaga ti kwaga agĩte, mũtumia ahikagwo nawe na mĩaka igana, ti kwaga agĩte, nĩ mwene wĩ thutha, nĩ mwene ũcereirwo. Rũthiomi rwa Gĩkũyũ kĩhũthagĩra tugaga mũirĩtu ũyũ no arĩhika, no ũyũ wĩ thutha wake nĩ oka mbere, wa ũyũ arĩ thutha, na hau nĩho arĩgĩũka na igongona rĩrutwo rĩa kuga atĩrĩrĩ, rĩagai mbũri ĩno ĩ, mwene yo e thutha. Rĩrĩ rĩrarĩo na kũnyuo rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ arĩrathimĩrwo gatagatĩ-inĩ gaka, nĩ tũrĩthiĩ na ũriku hau, nĩgetha igongona rĩu rĩakĩrutwo rĩ, ahingũrĩre ũyũ. No twoiga mwene yo ekĩ e thutha, gũka no agũka, kĩrĩa eka nĩ gũcererwo acererwo. Na rĩu tondũ tũtingĩkĩreka ũyũ aikare haha ningĩ tũmwagarare rĩ, angĩagararwo ningĩ gũkũgĩa na kĩagararu na gũkũgĩa na mbara rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ anyihie ihenya. Ũyũ ũrĩ mbere nĩ akombagĩrwo angĩaga indo, ona ithe we mwenyewe, tondũ mwana nĩ wake na indo no ciake. Ũyũ mũirĩtu angĩkorwo ndathiĩte wega maica-inĩ rĩ, ithe no aingĩre gĩcego gĩake akombere mwarĩ, na rĩu kũmũkombera ĩkumio bara, ĩingĩrio nĩ mũndũ, tondũ mũtumia ndagũkĩnyita mbũri, ĩingĩrio ona nĩ kahĩĩ kana mwanake, ĩingĩrio ĩrongoreirio mũirĩtu ũcio, nĩgetha yũke ĩtuĩke ta atarĩ ĩrĩa yumayo yarutwo nĩ ithe. Rĩu yauma na thome, yũke ĩingĩrio ĩrutwo igongona na gũkĩnyuo njohi ya mũratina ĩno ĩtarenda kũiguo, ĩkĩnyuo nĩgetha gũkĩrathimwo ũndũ ũyũ, na twĩkĩre ndeto icio mũkonde harĩa, nĩgetha tũkĩohore ũyũ, nĩgetha ũyũ wĩ thutha angĩgoka na igongona ta rĩu rĩ, rĩtigakorwo rĩagararĩte ũyũ. Ũyũ nake ihinda Ngai no akũmũhe, ahota gũikara agĩkinya mĩaka 80 wone o mũthuri woka wa igego rĩake, auge ndirĩ ũngĩ ndĩrenda, akorio na marĩa aingĩ gũkũ, ndĩrenda o ũyũ. Ĩ tondũ ndĩra tugaga ya gwĩthurĩra nayo ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ goro. Ndĩrĩ goro. We arenda ũyũ, akorio ndũkwenda ũyũ, abana ndĩrenda ũyũ, arĩthiĩ ona ũyũ tondũ nĩwe ũgĩthurĩire. Koguo nĩ kuga atĩ mũciĩ ũyũ aikare na gĩtĩo gĩake, ndakae kwagararwo. Mwagarara nĩ gũte gĩtĩo. Haya, na rua to Kevin aranja no nginyagia tũrĩkie. Lucy wa Samueli arauga, "Four of my sisters are not married and most of my cousins are not married. I am married. Is there anything to worry about? What should I do? I love having a marriage." Yes, ona acio magĩte kũhika rĩ, they also love having a marriage. Lucy, hena kaũndũ kegemeire na ũgũrani wa cũwe harĩa kĩhumo. No igua cousin ciake itirahika na cita ciake ti hiku. Nĩ arore ũgũrani wa cũcũ wao na acoke arore ũgũrani wa mami wao, nĩgetha gũtigatuĩke onake rĩ akaingĩra gĩterenge-inĩ o kĩu, nĩgetha ahote kũrũnga. Rĩu we nĩwe ũhingũkĩte maitho, nĩ arona ũguo. So marore ũgũrani, macoke mbaranginyo, macoke mũciĩ, magĩe gĩcĩgĩ, moranie atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? Tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtendete mũciĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo njenga, na gũtirĩ mũndũ ũtendete gũikara na mũndũ. No rĩu wona hagĩa atĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana aikia ningĩ ritho kũrĩa gwa cousin ciake, noguo nĩ kũrora ũgũrani wa aciari mambĩtie na cũwe na nyina, mamone nĩ haikinya rĩu rĩorĩire, nĩ megũka marũngĩte. Ũrĩa ũkinyinĩ ũcio rĩ, kiuge kwa hĩ. Ke njuge ũhoro. Nĩ thayũ mũthikĩrĩria. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũtũthikĩrĩria nawe watwĩrorera nginya ndagĩka ĩno. Ũrwendwo nĩ Ngai no ũrathimwo. Nĩ ngwenda kũgeithia ndereba igĩrĩ tu. Ũmwe nĩ Kariũki wa Makenye na ũngĩ tũmwĩtaga Wainaina. Ĩrĩa nĩ ndereba witũ wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Kariũki kwao nĩ Njoro. Magakĩnjĩra wetha executive driver makĩrĩ ho. Meho. Ĩĩ, nĩ magũkuage. So, ngwenda kwĩra mwĩroreri nĩ ngatho, na ndirikanie mwĩroreri twĩna Gĩkũyũ Academy Sunday. Gĩkũyũ Academy nĩ irathi tũkoragwo nacio cia kwaria maũndũ maya twaragia, no mũno tũcokagia ciũria. Ũguo ũrĩa ũkoneka Sunday harĩa Destiny Gardens, harĩa Tatu City yakagwo, he mũkawa wĩ hau kĩanda, umĩte Ruiru ũgĩthiĩ Kiambu kana Kirigiti kana Kamĩtĩ kona, barabara ĩyo hau Destiny Gardens. So tũgakorwo Sunday kuma thaa 5 nginya thaa 10. Ũgoka na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda hihi kĩũria, tũheanaga namba cia thimũ, ũhũre tu wĩna kĩũria kana kaũndũ ũngĩenda tũnyitanĩre, nĩ 0721 479 310, 0721 479 310. Endoi nĩ Ngai amũrathime na amũtũrie, na inyuĩ mwendete kĩrĩra, mũkue mahu mau ma kĩrĩra, mũciare na ũrĩa ũngĩ aciare, nĩgetha ithuothe tũcokie ũndũire witũ. Njera itigare mũgĩkũyũ ũmwe, acio angĩ nĩ ndũrĩrĩ. Magoti gũthiage mũgĩkũyũ ũmwe, acio angĩ nĩ tũkũrĩrĩra gaitũ. Kũrotuĩka. Tũgĩgatũkio bũrũri. Thayũ thayũ na kũrotuĩka Thayũ guo. Thayũ. Asante sana, mũthuri ti wa cira, tũkĩrĩkia. Thayũ wa Ngai. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na atũma twaranĩrie, na nĩ wega ngiuge ũhoro, njuge Mwĩroreri nĩ angenetie mũno na nyambĩrĩre mũtumia wakwa gwĩtwo nyina Kĩboi ekũrĩa Karatina, na ndĩmwĩre no ndĩmwendete o ũgũrani ũyũ tũkwaragia, ndakae gwĩciria atĩ njikarĩte itaramwenda. Nĩ ndĩmwendete tondũ ona ũgũrani-inĩ no tũgũkĩaragia cia wendo. Ũkũhana ũguo njuge niĩ ndĩ mwega gwitũ, ngugĩte nĩ Nyĩrĩ Tetũ, na nĩ ngĩonekaga kũndũ kũingĩ mũno. Nyonekaga ta YouTube, ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Wacira wa Kĩboi rĩ, kũu nĩ ũkũnyona mũno, na wakĩona kuo ũkĩ-like na ũgĩ-subscribe. Ningĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga tuonane, tondũ nginyanĩria nĩ ciagĩũkire cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩyo mũndũ ahũragĩra hĩndĩ ĩrĩa aroka. Ũngĩũka Ruiru Bypass, nĩkuo wabici yakwa ĩkoragwo, na kũu nĩkuo tũngĩarĩria mũno. Thimũ no ĩremwo, na kaingĩ ũngĩũka mũthenya wa Jumatatũ wabici harĩa Ruiru Bypass, ũhũrĩre wĩ hau, tũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Thimũ yakwa nĩyo mũndũ endaga kwamba kũhũra agĩcoka gũka. Ũhũre 0728 123 600, 0728 123 600. Kũu tũkuonana, ona Facebook ndĩ o kuo, ona YouTube ndĩ o kuo, maũndũ-inĩ macio mothe no tũkuonana. Nake Ngai ũrĩa ũgayaga maũndũ rĩ, atũme ũgayage o indo iria njega, naguo mũro waku rĩrĩa ũkũrĩma, ũrĩmage o kũrĩa kuororo, tondũ nĩ wendete Ngai. Thayũ wa Ngai. Atĩ naguo mũro waku ũgatheca kũrĩa kuororo. Ũgatheca kũrĩa kuororo. Ndikuongerera kana nduta ndute. Friday tũgakorwo haha, nĩ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgũrani, no tũrĩa twakiuga tũgũthiĩ nginya rĩrĩa tũrĩingĩra kĩhiko, atĩ nĩ mwakĩgũrana, nĩ mwagera makinya marĩa magĩrĩire, nakĩo kĩhiko gĩgũikara atĩa, tondũ rĩu ihiko cia thikũ ici, nĩ ũyũ akĩingĩra thaa 8 cia ũtukũ, ũyũ akaingĩra 8:30, macindano na gũtuĩka atĩ mũndũrũme nake mũgambo nĩ wathire thĩ hanini, na gũkĩgĩa nyingĩ na Miss Independent, atĩ niĩ ndĩna wĩra wakwa, ndĩna maũndũ makwa, no njĩke ũrĩa ngwenda. Icio nĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩaragĩrĩria, tondũ Ũgĩkũyũ nĩ wĩtũragia guo mwenyewe, nĩ ũndũire, nĩ ũndũire. Santi sana. Tagwo Njenga wa Mbui, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩ magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware studio A, Njoroge wa Gĩthĩnji nake e tayarĩ mũno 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 gũtũtwara matũra-inĩ tũigue nakuo ũrĩa kũhana. Njoroge, mwaro waku rĩu. Nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Njenga na athuri acio mwĩ nao kũu thĩinĩ wa studio. Nĩ mwatarĩria wega mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa ũgũrani, na ndaigua andũ arĩa maregaga kamũratina rĩ, ndakane ndakaige atĩ nĩ ekũnengerwo mbeca, nĩ ekũnyuĩrwo. Atĩ arenda ciake aikie wa cati. Ĩĩ, nĩ ekũnyuĩrwo. Akanyue gatumia mbere, nĩ tũkũmũnyuĩra. Thengiũ mũno, na toguo akiuga nĩ tũgagĩeterera kiumia gĩũkĩte nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Asanti. Asante. Na ũgĩe na wikendi njega. Asante. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na maima na tabarĩra ya Kĩmũrĩ makĩrora ũhoro wa ũhiki wa Mũgĩkũyũ, na nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ na mbere na tabarĩra itiganĩte, no tũkwamba kuona mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ikinya rĩa kĩama kĩa Jubilee gũteanĩria ithurano cia wamũrani cia icigo-inĩ cia Mũgũga na Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩmenereirio nĩ arĩa marahũranĩra marahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ ithurano-inĩ cia iria irarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju ĩraiga atĩ ithenya-inĩ rĩa mũingĩ kwamũrania ahithũkia a bendera, kĩama kĩu nĩkĩo gĩgathũrima na kwamũra ahũranĩri. Rĩu ahũranĩri makiuga atĩ matigĩtwo na hathara ya mbeca iria marahũthĩrire makiuha mũingĩ nĩguo naguo naguo makiuha mũingĩ, naguo mũingĩ ũkauga atĩ nĩ mangĩraheirwo mweke wa gũthura nũ mekwenda. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ Tuju augĩte atĩ nĩ maretĩkĩrire kũhotwo ithurano-inĩ nini iria irathirire, akiuga atĩ kĩama kĩu nĩ gĩgũcokanĩrĩria kana gũcokanĩrĩra nĩguo kũrora harĩa maratereire ikinya. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kwa ihinda rĩrĩ harĩa ndũgamĩte na mũkawa-inĩ ũrĩa ndĩ nĩ atĩ arũĩrĩri 10 arĩa marabangĩte gũkorwo nĩo mekwenda kũrũrũkia bendera ya kĩama gĩkĩ wondi-inĩ ĩno ya Mũgũga marĩ mũcemanio wa keheri, kũrĩa twetereire ihinda-inĩ o rĩothe no marekererie ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa megũtua matua mao na ũrĩa mekuona, kana hihi nĩ megwathĩkĩra woni wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee kana ũrĩa o mekwenda. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa gũkũ wondi ya Mũgũga arĩa o nao metereire na ũthethũki kũigua woni wa kĩama gĩkĩ. Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Eunice Wanjikũ, na ndĩreharĩrĩirie mũno, na ndĩna mathũgũta na ndĩna ruo rũnene kũringana na ũrĩa tũreharĩrĩirie atĩ nĩ tũrathiĩ kwamũrania andũ arĩa mararũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrenda tũrekererio Wanjikũ eke ũrĩa ekwenda, na twaga kũrekererio na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka tũgĩtua matua maitũ na ũrĩa ngoro citũ cigũkorwo cigĩtua matua. Ke njuge njĩtagwo Samuel Kĩhĩko. Ndĩ mũikari wa Kĩambaa Mũgũga. Reke njuge ndirĩ mũkenu tondũ thirikari nĩ ĩrenda gũtũthakĩra karata kangĩ tũtarenda, nĩke mũikari wa Mũgũga ethurĩre mũtongoria wake ũrĩa arenda nĩgetha amũranie. Rĩu ongorwo matigũka gũtwamũranĩria kau marenda tũtikoĩ, ũrĩa wĩna tigiti wa kĩama kĩngĩ rĩ, ndũkĩreke arirũkio nake akĩmũtongoria tondũ ũngĩkorwo nĩguo maratũkua. Mam, hihi woni waku wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũnene wa Jubilee ĩhana atĩa wĩ ta mũikia wa kura gũkũ Mũgũga? Niĩ ndĩ ta mũikia wa kura gũkũ Mũgũga, tũikagĩria gũkũ Mũgũga, ndũmĩrĩri ĩyo ya mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ndĩnatũkenia ona hanini, nĩ tũrakarĩte mũno tondũ wa ũrĩa tũreharĩirie gũkaumĩra. Nĩ matige guoya na kũu kũngĩ marona, nĩ mangĩrarekire ithuĩ tũikie mone ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũgĩikia nĩgetha mone ithuĩ gũkũ Jubilee nĩ tũmĩogete. No rĩu mũnene wa kĩama ũguo ũcio arenda gũtũthurĩra rĩ, ũcio tũtimũĩ. Kaba ũrĩa ithuĩ Wanjikũ arenda, ũrĩa arenda we Hihi no gwĩthurĩra. mũkorwo mũrĩ na guoya atĩ kĩama hihi kĩrĩ na mũndũ ũrĩa kĩrendekithĩrĩria akorwo akarirũkia bendera inyuĩ mũtoĩ? Ĩĩ twĩna guoya tondũ no ũkorwo marenda gũtũrehera mũndũ ũrĩa ithuĩ tũtarenda. Nĩ kaba othe mangĩitĩrĩrwo harĩa tũthi twĩthurĩre o mũndũ ũrĩa arenda. Ĩĩ handũ ha ũguo o marenda gũtũthurĩra mũndũ. Ũguo twĩna guoya na nĩkĩo ithuothe tũrũrũnganĩte. Tũtiraire toro nĩ gũturwo na kũrakara. Nĩkĩo tũrũrũnganire tene ũguo ona tũtirĩ tũranyua cai nĩgetha tũmere twĩna ruo rũnene mũno. Kaba matũrekererie ũrĩa tũrenda gwĩthurĩra twĩthurĩre. Njoroge wa Gĩthĩnji ndauma gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Mũgũga ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kũrĩa nakuo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a ahũranĩri itĩ arĩa marendaga onao gũkorwo makĩrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ. No kwa ihinda rĩnini ngũkorwo o rĩmwe njetereire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũrekererio nĩ ahũranĩri ikũmi arĩa marendete kũrirũkia bendera ĩno kĩama gĩkĩ gũkũ Mũgũga. No handũ-inĩ ha Inooro, handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngwĩciria nonga mũndũ ningĩ wahĩtũka wenda kũmwĩra mbehere. Haya, mũnini wa President William Ruto ararĩ na mĩario na atongoria amũre a kuma gĩtarũ kĩa ithũĩro kũrĩa aramerĩire mũtaratara wake wa ũkũria wa bũrũri, na Ruto no araugire atĩ kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ magacĩra na mambĩrĩria kũrĩha magoti nĩguo bũrũri ũkũre. Atongoria acio maramũcereire mũciĩ gwake Karen. It's important also for you to know that, Excellency, it's important also for you. Let us move this country away from the politics of ethnicity, from division, and let us have a clear plan on how we want to move Kenya to the next level. I have a plan worth implementing. I have also told you that plan is not complete. I want it enriched by you people from Western Kenya to make it sensitive to the priorities that you think will help Western Kenya move faster. And then let us commit ourselves to an implementation plan so that we stop government that is just government for the sake of government. Nyinyi mnanielewa? I am prepared to be held to account because I have no doubt in my capacity to deliver. Whatever His Excellency the Deputy President has presented to us is exactly the kind of model that transformed many countries that never had any natural resources to be first economies today. Politics is a game of interest. But nobody has ever defined to us what is political interest. That's why, at the end of the day, some people think the interest in politics is grouping as a community, then getting leadership, and you run away. But the political interest that our deputy president is defining for us is the economic interest. Na riboti ĩyo ĩgiĩ andũ acio a rũrĩrĩ rwa Abaluya arĩa maracerere mũnini wa president kũrĩa Karen nĩyo tũgũtiria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciehanda thaa 7 na ngakũria na gĩtĩo cemania hĩndĩ ĩyo. Tindia wega, thiĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.